wakori rwagitharia ukirwo niagiriire kurago tondu ri mwaririria ukira kirindi uria utari wehia akorwo ari wa mbere kumuhura kirindi kiguo gikiura umwe kwa umwe mutumia onoguo kimenye Jesu wewe mwaririria Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria waragiriria rio makwihokete Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria waragiriria rio makwihokete mutumia mumaraya akimenya wehia wake agiuka agigucaria agiguthambia na maithori akiuna cuba wake agikuhaka maguta agikuhura na njuĩrĩ ciake akiruta igongona rĩake kirindi kionoguo gikira na ngoro ciao korwo wi munabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesu wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra gĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria rio makwĩhokete Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria rio makwĩhokete Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria rio makwĩhokete
Ngoro yakwa ina kirigiriro kia mucii wa matu-ini ni honokete rucini rwega ndina thayo wa Jesu Kristo ni tondu wa kuhonokia. Ngageithia mwiroreri wothe o haria ari ngakwira mwathani agocwo ndina thayo wa Jesu Kristo. Ngoro yakwa ina kirigiriro kia mucii wa matu-ini ngaigua ngenete ni tondu wa miaraho ino ya rucini rwega ni gukena ndirakena ni kumenya ati ni kiama kia Ngai na hinya wa Ngai gukorwo turi kuo kana gukorwo twi muoyo ona gukorwo twi na hinya wa Jesu Kristo. Ni aingi matariho ona ni aingi marakomire na matinarahuka ende ithue mwiroreri witu Ngai ni atwarahurite kiugo twina undu wa kwira Ngai ni wega kiugo Ngai wa gukena ni gukigia na kwarahura rucini rundina hinya ni gukorwo ni kumenya ndiramenya ati ni kuri angi me mathibitari ni kuri angi me cioho-ini ona mataramenya umuthi ni muthenya uriku ni kuri angi cionje na itumu ngaigua ukenera Ngai ni gukorwo ithue ni arikitie gutwarahura turi na hinya ithue ni arikitie gutwarahura twina thayo ithue ni arikitie gutwarahura tumui ati we niwe Kristo na kahonokia ngoro citu cina kirigiriro ngoro citu cina hinya kiugo twina undu wa kwira Jesu twina undu wa kwira Ngai twina undu wa kwira Roho Mutheru twina undu wa kwira araika ati kuri na undu mekite rucini ruru rwega ni tondu twina thayo na twina hinya kiugo no kwira Ngai ni wega ona ni gukorwo turi kuo ona ni gukorwo tuonithitio muthenya mweri-ini wa December uyu ni mweri andu aingi makoragwo mena tama ya kukinya na magakorwo mena kirigiriro na magakorwo mena mibango mingi na magakorwo mauhaririirie na maundu-ini maingi ende ni kuri matanaona mweri-ini wa December na ithue ni tuonete tukaigua kwira Ngai ni thengio na tukaigua kwira Ngai ni wega ni tondu wa mweri-ini uyu kiugo ngaigua kwira mwiroreri witu wi thiini wa bururi wi nja wa bururi haria hothe ona twirorera ngakwira wi karibu muno na ngaigua kunyiha ndi mbere yaku ona ndi mbere ya Ngai ithe Ngai Muriu na Roho Mutheru ngamwira mwi karibu sana na Ngai amurathime tukinyitanira muthenya ini wa umuthi twi hamwe na wa Bishop Reverend ona Pastor Monica ngamwira mwi karibu muno na muigue mwe haria muri anyiti ogeni Ngai amurathime tukiambiriria na mahoya na ni njui Ngai ni egukurathima rekei tuhoye twi hamwe Ngai ni twagutia ni twakwambararia ni twakunenehia ni wega Ngai ni twakwenyiheria rucini ni rwega ni wega Ngai ithe Ngai Muriu Roho Mutheru ni wega ni hinya waku ni wega ni unene waku ni wega ni tha ciaku ni wega ni wendo waku Ngai gutiri Ngai ungi tawe
Ngai wĩ mũtheru na wĩ mũthingu ona wĩ mũiguatha. Rĩtwa rĩaku nĩ inene gũkĩra marĩtwa mothe. Nĩ twanyiha mbere ya rĩtwa rĩrĩ inene. Nĩ twanyiha mbere ya rĩtwa rĩrĩ itheru. Nĩ twanyiha mbere ya rĩtwa rĩrĩ rĩhotaga. Nĩ twanyiha mbere ya rĩtwa rĩrĩ rĩohoraga. Nĩ twanyiha mbere ya rĩtwa rĩrĩ rĩa tũhotithia rũcinĩ rũrũ gũkorwo twĩ mbere yaku Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani. Nĩ twakwambararia. Nĩ twakũgoca. Nĩ twakũnenehia. Nĩ tũĩ nĩ aingĩ mekwĩrirĩirie kuona mũthenya ũyũ. Ĩndĩ matinawona. Ĩndĩ ithuĩ Ngai nĩ ũtuonithĩtie mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ ũtũkinyanĩrĩtie. Twĩ hamwe na ĩnore ritũ me harĩa marĩ Ngai. Tũkanyiha twĩ mbere yaku Ngai. Tũkauga nĩ wega. Nĩ wega Ngai. Nĩ wega Roho Mũtheru. Nĩ twagũtĩĩa. Nĩ twakwambararia. Ũroheongo ũcio ũrombarara. Ũrotĩĩka Mwathani. Nĩ wega Jehova Ngai. Twakwambararia hamwe na athuri 28 maraina me mbere yaku makauga gũthera nĩ we Ngai. Nĩ twakwambararia Baba. Mbere yaku nĩ kũrĩ na araika. Ona nĩ kũrĩ na ciũmbe iria inya. Nĩ twakwambararia Mwathani. Viumbe vyote vinakuabudu. Vinakusujudu asubuhi ya leo. Wakisema ni asante Jehova God. Ni wega Mwathani. Ni maweko maku manene. Ni wega ni inya waku Ngai. Ni wega ni lili waku Ngai. Ni wega ni wendo waku. Utukuzwe Bwana. Upewe sifa na uinuliwe milele. Wewe ni Mungu mkuu. Waweza yote Bwana. Ni mwabudu nani? Ni muinue nani kama si Bwana? Hakuna mwingine aliye kama Bwana. Viumbe vyote vinakuabudu. Viumbe vyote vinakusujudu. Viumbe vyote vinakuabudu. Vinakuinua na kusujudu. Asubuhi ya leo viumbe vya gani, viumbe vya nchi kavu vinakuabudu. Vya baharini vinakuabudu Bwana. Vikisema wastahili, wastahili. Ni wagĩrĩire Ngai. Mwathani twagũtĩĩa. Nĩ twakwambararia. Nĩ wagĩrĩire. Nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rũrũ Ngai. Gũtirĩ ũhana tawe. Gũthera nĩwe Mwathani. We mũtheru, we mũtheru, we mũtheru. We mũnene, we mũnene Ngai. Malaika wanakutafuta. Wanakuabudu na kukusujudu. Nasi Bwana tunakuabudu. Tunakuinua. Tukisema ni asante. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Gũthera nĩwe Ngai. Gũthera nĩwe Jesu mwana wa Ngai. Gũthera nĩwe Gatũrũme ka Ngai. Gũthera nĩwe Imanueli. Ũroheongo ũcio ũrombarara. Ũrotĩĩka matu-inĩ. Cũthĩrĩria nĩwe warĩkia gũtwarĩria ũtheri Ngai. Mĩhũmũ tũrahihia nĩwe ũtũhete Baba. Jehova Ngai nĩ twagũtĩĩa. Nĩ twakwambararia. Nduma nĩ yarĩkia kwehera Baba. Nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tondũ wa ũnene waku Ngai. Mũmbi wa thĩ na igũrũ. Mũmbi wa nyamũ cia gĩthaka. Mũmbi wa maaĩ maratherera na njũĩ ciratherera. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ Ngai. Nĩ twakũnenehia. Nĩ twakwambararia. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Gũthera nĩwe Mwathani. We nĩwe mwaria wa riũa. We nĩwe mũrehi wa ũtheri. Nĩwe mũhurutania wa rũhuho Ngai. Nĩ tũragũtĩĩa rũcinĩ rũrũ. Nĩ tũrakwambararia rũcinĩ rũrũ. Nĩ tũragũthathaiya rũcinĩ rũrũ. Nĩ tũrakũnenehia rũcinĩ rũrũ. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe. We mũnene Ngai. We mũthingu, we mũiguatha. Ũrombarara mũno makĩria. Ũrotĩĩka Ngai. Ũrotĩĩka rũcinĩ rũrũ. Ũroneneha Baba. Twambararia ũtiga we. We mũtũhei wa muoyo. We mũmbania wa mahĩndĩ thĩinĩ witũ. We mũtũhei wa nyama. Mũtũhei wa thakame. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ Ngai. Ciĩga twĩna cio nĩwe ũtũhete Baba.
nitwagutia rucini ruru nitwakunenehia na nitwakwambararia ni wega ni githomo kia muthenya wa umuthi twakiiga moko-ini maku Ngai tugithi kwambiriria Baba turaina wi munene turaina wi mutheru turaina wi mutugi tukauga we niwe hinya witu we niwe uhoti witu Ngai we niwe riuriro ritu Ngai we niwe tha citu Ngai urohia ugoci rucini ruru urombaraga Baba thamakatha-ini wa kanitha maku Ngai kanitha-ini wa Thiofila TV kanitha-ini uyu waku Ngai wa Githurai 44 nitwagukaribisha Ngai thamaka Mwathani ariria andu aku muthenya uyu Ngai we niwe metereire Baba niwe mehokete Baba thamaka thiini wao haria hothe mundu ari Ngai tuika wa kumutawara Baba tuika wa kumuteithia tuika wa kumwariria Baba nitunyihite twi mbere yaku Ngai turi mbere yaku Mwathani ona mbere ya rito Baba tukiuga ni hinya waku Ngai ni uhoti waku Ngai we ni uthamakaga wi thiini witu we ni waragia wi thiini witu Ngai tugagutia na tugakwambararia tukauga ni kuri na hinya ni kuri na uhoti Baba thiini waku Ngai twakihoya hinya waku Ngai twakihoya uhoti waku Ngai twakihoya uthamake Baba tunyihite twi mbere yaku Ngai tukimenya turi hiyo na watuona kuma guciarwo gitu no twikaga uru turekere makwaria makuhutia magukanyanga ona magwiciria ona maguthunda Baba twahoya gwitikirika rucini ruru twahoya gwitikirika rucini ruru twahoya gwitikirika rucini ruru twahoya gwitikirika rucini kawana kutafuta sisi ni akina nani Bwana tusikutafute kama malaika wanakulilia sisi ni akina nani tusikulilie Bwana nitwakuhoya Ngai samania na ithuĩ tutongorie Ngai twahoya gwitikirika tonya thiini wa ngoro citu twaore mĩrigo mĩritũ iria ngegire tukwambararie iria ngegire tuguthathaie iria ngegire tukunenehie iria ngegire tukugoce iria ngegiria tuge we Ngai kihoti we Ngai munene we Ngai muiguana nitwahoya gwitikirika rucini ruru nitwahoya gwitikirika rucini ruru nitwahoya gwitikirika rucini ruru turi iyo na watuona Mwathani thambia meciria maitu thambia ngoro citu Mwathani theria moko maitu theria magoro maitu nituonete na tukaigua Jehova nitwahoya gwitikirika ndahoera mwiroreri witu gwitikirika ndahoera kanitha waku gwitikirika Baba ndahoera ndungata ciaku gwitikirika Baba ni wega Ngai twigutungatira rucini ruru nitwahoya gwitikirika Mwathani thakame yaku ina hinya wa gututheria twahoya gutherio ni thakame yaku Ngai twahoya gutherio ni ritwa riaku Ngai twahoya gutherio ni hinya waku Ngai twahoya gutherio ni guku gwaku Ngai tuthambie Mwathani nguo iria twinacio cirĩ na gĩko tuĩka wa gũtwaũra rũcinĩ rũrũ tuĩka wa gũtwaũra rũcinĩ rũrũ iratũ iria twinacio cina gĩko cingĩgire tũtuĩke gũkuhĩrĩria kĩhinga Mwathani Musa ũramwĩrire harĩa ũrĩ Musa nĩ hatheru hĩndĩ ĩrĩa ũraragia wĩ kĩhinga-inĩ ũrerire Musa harĩa ũrĩ nĩ hatheru ruta iratũ na nĩgetha ũigue thauti yakwa ĩgĩkwarĩrĩria na ithuĩ nĩtwahoya gwĩtĩkĩrĩka Mwathani tũkuhĩrĩirie kĩhinga gĩkĩ gĩaku Ngai tũkuhĩrĩirie kĩgongona gĩaku Ngai nĩgetha tũigue marĩa ũtũbangĩire rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũigue Ngai marĩa ũtũbangĩire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega Ngai we nĩworarĩirie Musa ũramwĩra Musa ruta iratũ ciaku nĩ tondũ harĩa ũrĩ nĩ hatheru Baba nĩtwĩrirĩirie gũkũigua ũkĩaria nĩtwĩrirĩirie kũigua thauti yaku nĩtwĩrirĩirie gũkuona
netwerireirie kwehenjwo niwe netwerireirie guthamakirwo niwe Baba na ithuĩ nĩtwanyiha tũkĩhoya gũthambio nĩ thakame yaku Ngai tũkĩhoya gwĩtĩkĩrĩka rũcinĩ rũrũ Ngai nĩtwahoya gwĩtĩkĩrĩka rũcinĩ rũrũ nĩtwahoya gũtwarana nawe nĩtwahoya kũigua mũgambo waku Ngai hingũra maitho maitũ tuone kũraya hingũra matũ maitũ tũigue mũgambo waku Ngai nĩtũnyihĩte mbere yaku Jehova Ngai nĩtwetĩkĩte mbere yaku rũcinĩ rũrũ twĩrireirie gũtwarana nawe twĩrireirie gũtungatĩrwo nĩwe twĩrireirie kwehenjwo nĩ wega waku twĩrireirie gũthamakĩrwo nĩwe twĩrireirie kuonekanĩrwo nĩwe aria na ithuĩ rũcinĩ rũrũ aria na ithuĩ rũcinĩ rũrũ sisi ni wakosaji mbele zako hatuwezi bila wewe Bwana hatuwezi bila wewe Yesu tũtingĩhota tũtarĩ nawe tũtingĩhota tũtarĩ na hinya waku Ngai tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani aria na ithuĩ rũcinĩ rũrũ twahoya gwĩtĩkĩrĩka we nĩwarerire mũraika atuĩke wa kũhumba Joshua nguo hĩndĩ ĩrĩa Joshua arathitangagwo ararĩ na nguo ĩrĩ na gĩko ararĩ na nguo ĩrarĩ na gĩko ũrera Joshua ũrera mũraika atuĩke wa kũhumba Joshua nguo twahoya kũhumbwo nguo ĩretĩkĩrĩka nĩwe Baba twahoya gwĩtĩkĩrĩka rũcinĩ rũrũ Baba tũhumbe nguo njerũ Baba tũhoya gwĩtĩkĩrĩka thambia meciria maitũ Ngai thambia meciria maitũ thambia ngoro citũ thĩinĩ wa Ngai mũrĩro mũtheru weka ũguo Mwathani aria na ithuĩ thamaka Baba gakũnyita ũgeni Baba thĩinĩ wa Thiofira kĩgongona gĩa Thiofira Baba gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩkũrĩa gĩa Baba hamwe na araika hamwe na nja cia matu-inĩ thamakai kuma kona ciothe-inĩ ciaguo kuma kona ciothe Baba tawala Bwana mũthuri ũkũingĩra thĩinĩ wa gĩkũrĩa kĩa Ngai tuĩka wa kũmũtawara tuĩka wa kũmwarĩria mũtumia kũingĩra gĩkũrĩa-inĩ kĩa Ngai tuĩka wa kũmwarĩria Mwathani mangĩikara mo mangĩingĩra morĩtwo nĩ hinya mahe hinya waku Ngai mangĩingĩra mainamĩte mainamũre Baba nĩ wega Ngai nĩ kĩgongona gĩaku gĩtheru ndagĩtĩria hinya waku Ngai Baba witũ kĩroruta ciana ciaku kombo-inĩ Baba kĩromarĩria nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wĩ mũtugi nĩ tondũ wĩ mũiguatha nĩ tondũ wĩ mũnene kũrĩ na anake na airĩtu ona ciana nini ndaciga moko-inĩ maku Ngai Baba ndaciga na thakame ya Kristo makĩingĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai ũru wothe na mbara ciothe Ngai iria cingĩkorwo cibuatĩte andũ aku Ngai ũromaingatĩra mabuatĩtwo nĩ thũ maingatĩra Baba mohetwo nĩ cioho ohora cioho Ngai marĩ na mĩrimũ mahonie Ngai we nĩwe ũtuangaga we nĩwe ũhonokanagia we nĩwe ũhonagia Baba mahonie Ngai mahonie Baba na we koguo ũrogocwo ũrobarara ũrotĩka Mwathani gũthera nĩwe Ngai gũthera nĩwe Jesũ mwana wa Ngai gũthera nĩwe Roho Mũtheru gũthera nĩwe Ngai ithe Ngai mũriũ ona Roho Mũtheru nĩndagũtĩa rũcinĩ rũrũ nĩndakũneneia nĩ wega nĩ ndungata cia Ngai iria tũkorwo nacio Baba nĩwe Bishop na Reverend ona Pastor Monica ndamaiga moko-inĩ maku Ngai ũromarathima ũromarĩria ũromahe hinya Baba ũromatungatĩra Baba ũromagitĩra Ngai ũromatongoria nĩ wega magĩtungatĩra andũ aku mũthenya ũmũthĩ marathime Ngai ndamaitha na thakame ya Kristo maririkane no meke wega Ngai marĩrie Baba nĩ wega Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtũhete Mwathani tũkanyia na twagũtĩa Baba twĩthĩao Ngai nĩ wega Ngai ndahoya rũcinĩ rũrũ Baba maiyũrĩrĩrie Ngai maiyũrĩrĩrie Mwathani na wega waku maiyũrĩrĩrie na maguta maku Ngai ũromahe gwĩtĩkĩrĩka Baba ũromahe hinya waku Ngai gitĩra Ngai kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao ũrotuĩka wa gũgĩtĩra ũrotuĩka wa gũkĩmenyerera
nĩ wega Ngai wa Isiraeli, nĩ wega Mũrũthi wa Juda. Ona nĩ ndungata cia Ngai iria citithĩ wao cia Thiofila Baba, cia kĩgongona gĩa Thiofila, maririkane me harĩa marĩ megũtungatĩra Mwathani. Ndameteria hinya ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya, arotuĩka wa kũgĩo nĩ hinya Baba, ũromahe gũtoria mbara na magerio mothe ma Saitani. Nĩ wega nĩ mũthenya ũmũthĩ ndawĩiga moko-inĩ maku Ngai, tũgũtungatĩra, twahoya kũrathimwo nĩwe, twahoya kũhithwo nĩ thakame yaku Jesu, twahoya kũhithwo nĩ itu rĩa Roho Mũtheru, twahoya kũgitĩrwo nĩwe. Thamaka Ngai, wĩonanie, wĩgocithie Baba, nĩ ũregocithirie na Nuhu, wĩgocithie Ngai, wĩgocithie na wĩra waku, wĩgocithie na ndungata ciaku Ngai. Daudi aratiririo ũthiũ wake kũrĩ we, arauga ũteithio wake ũngiuma kũrĩ we, na ithuĩ nĩ twatira ũthiũ witũ kũrĩ we, twauga ũteithio witũ ũngiuma kũrĩ we, hinya witũ ũngiuma kũrĩ we, ũnene witũ ũngiuma kũrĩ we. Thamaka Ngai, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia. Nĩ wega Ngai, nĩ marĩa ũrathiĩ gwĩka Baba, ona nĩ marĩa wĩharĩirie gwĩka rũcinĩ rũrũ Ngai. We nĩ warangũithirie thingo cia Jerusalemu, aba thingo iria cigĩkorwo cirigicĩirie andũ aku Ngai. Rũcinĩ rũrũ rũcieheria, ũru wothe ũngĩmatongoria, cioho ciothe tũkaregana nacio Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtuangaga, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũthũkangagia, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũharaganagia Ngai. Haragania irema ciothe Ngai, cingĩgiria wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere, cingĩgiria wĩra waku ũrũgame, cingĩgiria Baba ũtuĩke wa kũhonia atumia na airĩtu na athuri. Haragania irema ciothe Ngai, haragania ũru wothe Ngai. Nĩ twaregana na mĩbango yothe ũrĩa mũũru ĩrĩa bangĩte mũthenya wa ũmũthĩ, tũkiuga ndĩrĩ na hinya na ndĩrĩ na ũhoti, tũkaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na anake na atumia. Nĩ wega wĩharaganagia Ngai, haragania Baba maũru mothe ma ngoma, maũru mothe ma ngoma, mĩbango yothe ya Saitani tuĩka wa kũharagania rũcinĩ rũrũ Ngai. Tũkiuga ndĩrĩ na hinya igũrũ rĩa ndungata cia Thiofila, mĩbango yothe ya Saitani ndĩrĩ na hinya igũrũ rĩa atumia, igũrũ rĩa athuri na anake na airĩtu. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wĩ kĩhoti na wĩ mũnene. Rũcinĩ rũrũ ndakũhoya, rekereria ndwano yaku Ngai, na nĩgetha tũnyitĩre ing'ang'i ciothe Ngai, harĩa cingĩkorwo cirĩ, harĩa cingĩhitha Baba. Rekereria ndwano yaku Ngai, rekereria ndwano yaku Ngai, kũrĩ athuri, kũrĩ atumia na anake na airĩtu. Rekereria ndwano yaku Ngai, na nĩgetha tũnyitĩre kĩrĩa gĩtakũhana gĩtagũtũkia. Nĩ twarega kũrĩanĩra na nduĩra, nĩ twarega kũrĩanĩra na thũ citũ Ngai, nĩ twarega kũnyuanĩra nacio Ngai. Twahoya Ngai, arata aku Mwathani marotuĩka arata aitũ Ngai, thũ ciaku cirotuĩka thũ citũ Baba. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya wega waku, twahoya thũ ciaku Ngai, twahoya riri waku Ngai, twahoya ũnene waku Ngai. We nĩwe mũheani, we nĩwe mũrĩithia Ngai. Tũrĩithie Ngai, tũhe hinya. There is power in the blood of Jesus. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia. Tũkĩhoya Baba ũtuange cio ciothe na weherie ũru wothe Ngai. Twahoya wega waku, twahoya tha ciaku Ngai, tũtongorie ũrĩa ũratongoririe Musa, ũrendire Musa andũ aya Misiri. Ũrona andũ aya makumĩte thutha, thũ icio ũrona ndũgaciona rĩngĩ. Na ithuĩ nĩ tũrahoya rũcinĩ rũrũ maũndũ marĩa maratumĩte thutha Ngai witũ tũraga kũmona, tũraga kũmona. Tuone ũhotani waku, tuone tha ciaku Ngai, tuone guoko gwaku, tuone riri waku, tuone hinya waku Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Baba, we ũrerire Musa
rũgama harĩa ũrĩ wone ũhotani wakwa na ithuĩ nĩtũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai twetereire kuona ũhotani waku rũcinĩ rũrũ Ngai twetereire kuona hinya waku twetereire kuona ũhonio waku twetereire kuona riri waku twetereire kuona ũnene waku Ngai nĩtwagũtĩĩa nĩtwakwambararia ngĩkũnenehia na ngĩkũgoca ngĩina gũthera nĩwe we mũnene we mũigua-tha na wĩ kĩhoti thamaka Ngai wĩgocirie wĩonanie ndahoya raikaku thĩinĩ wa gĩkĩro gĩkĩ na ũnene waku Ngai rũcinĩ rũrũ kama malaika wanakutafuta sisi ni akina nani nĩtũgũbatarĩte Ngai tũbatarĩtio nĩ hinya waku tũgabatario nĩ tha ciaku tũgabatario nĩ riri waku tũgabatario nĩ wega waku thamaka thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ twerũhĩrie hinya tũhe gũtoria tũhe hinya waku Ngai na wega waku nĩndagũtĩĩa nĩndakwambararia tũkĩambĩrĩria igongona rĩa ũmũthĩ twarĩiga moko-inĩ maku Ngai guoko gwaku Ngai kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe nĩmagagĩrĩra tũkarekereria guoko gwaku wĩra-inĩ tũkahoya atĩ maũndũ mothe nĩmekwagĩrĩra nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambararia na nĩndakũnenehia ngiuga wĩ Ngai mwĩoneri wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũigua-tha na wĩ Ngai kĩhoti ũrohe ũgoci Ngai ũrombarara ũrotĩĩka rathima andũ aku Ngai me thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai marĩrie mahe hinya ũrĩa gũkĩ mũrwaru arohona ũrĩa gũkainamĩte mũinamũre anyihanyihĩirwo mũihũrĩrĩrie Ngai mũtumia aratũria inamĩte mĩaka 18 ĩndĩ ndĩraingĩrire thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai ũratuĩka wa kũmũhonia Ngai honia andũ aku Ngai mehererie mathĩna mehererie ruo mehererie maũru mehererie cioho Ngai mehererie mĩrigo eheria nduma baba eheria ũru othe Ngai nĩtwagũtĩĩa nĩtwakwambararia tũkĩmenya wĩ Ngai kĩhoti na wĩ Ngai mũigua-tha ũrohe ũgoci ũrombarara nĩ tondũ wa ibada ya mũthenya ũmũthĩ amũkĩra ũgoci wothe amũkĩra ũgoci wothe we Ngai ithe Ngai mũriũ na roho mũtheru nĩtwahoya ona twetĩkia amen amen amen. Thank you Jesus, thank you Lord, we worship you and we honor you thĩinĩ wa Ngai ithe Ngai mũriũ na roho mũtheru ndahoya ona ndetĩkia tuge amen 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 amen. Mwirere
negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita newende hokera kiugo kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru liakwa ukahotana mburu imbara nduira mbareno negeretie nenemeto negeretie nenemeto njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto Tiwengai ugaruranagia medasiado ugasihora igasikimanero nedumanene munene waita niwende hokera negeretie nenemeto Yeah.
ria guguthathaia ria kwaria kiugo giaku Ngai nitwarioera gwetekereka rucini ruru twahoya gwetekereka Baba twahoya gwetekereka Baba Elija marakuruteire mena Ahabu hĩndĩ ĩrĩa Elija rĩretekereka ria Elija nĩonanirie nĩũrauririe mwaki rekereria hinya waku Ngai rekereria tha ciaku Ngai twahoya gwetekereka Baba twĩkũrutĩra igongona ria gũkwambararia ria gũkũgoca ria gũkũinĩra ria kwenda kũmenyana nawe ona nakuo kiweku Ngai nĩtwahoya gwĩtĩkĩrĩka Ngai tũiguĩre tha Baba twĩ ciana ciaku Ngai tũrĩhia Baba thamaka Ngai twahoya gwĩtĩkĩrĩka tha ciaku Ngai na wega waku Ngai ũrotũrana na ithuĩ na hinya waku. Thank you God. Thank you Baba. Damu inatiririka Yesu, tunajua damu inatiririka, hata sasa inatiririka. We give you glory Lord, we worship you Jesus, we honor you Jesus. Netwagotea Ngai, netwakuneneia amukĩra ũgooci wothe. We give you glory. We give you glory and the honor. We give you glory. We give you glory and the honor. We give you glory. We give you glory and the honor. We give you glory.
Ifa twakupa sifa na heshima. Baba tunakupatia zote, tunakupatia zote. Oh, we give you glory, only we give you glory and the honor. We give you all the glory, Jesus. Thank you, Lord. Oh, we give you glory, only we give you glory and the honor. Only we give you glory. Oh, twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Sifa, twakupa sifa na heshima. Oh, twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Baba pokea zote, nakupatia zote. Oh, twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. Thank you, Jesus. Tunakupatia sifa zote. We give you glory, only we give you glory and the honor. Only we give you glory and the honor. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. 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 Enda mbele za Bwana. Baba netwagoteage, netwakwenyiheria rusingiro rugai, turakonia ugoci wothe Ngai, turakonia utugi wothe Ngai, turakonia riri wothe Ngai, turaina ni wewe Bwana, ni wewe unastahili sifa Yesu, ni wewe unaokoa, ni wewe unabariki. Amokera ugoci wothe Ngai, amokera utugi wothe Ngai, amokera riri wothe Ngai. We give you glory this morning, Lord. We worship you, Lord. We honor you, Jesus. Ni wewe Bwana, wastahili sifa, wastahili kuinuliwa, wastahili kuabudiwa, wastahili kutukuzwa, wastahili kuinuliwa. Netwagotea rusingiro ruru, netwakwambararia, netwakuneneia. Amokera ugoci wothe Ngai, amokera ugoci wothe Ngai. Guthera ni we Ngai, guthera ni we Jesu mwana wa Ngai, guthera ni we Gatũrũme, guthera ni we Imanueli. We munene, we mũthingu Ngai, we mũiguana, we kĩhoti Baba. Netwagotea, netwakwambararia, viumbe vyote vinakuabudu, vinakuinua, vikisema ni asante. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. We give you all the glory. We give you all the glory this morning. Amokera ugoci wothe Ngai, amokera ugoci wothe Ngai, amokera ugoci wothe Ngai, amokera ugoci wothe Ngai, amokera ugoci wothe Ngai. We munene na we mũthingu, ona we mũiguana na we kĩhoti. Nĩndakwenyiheria, nĩndagũtĩa Baba, nĩndakwambararia. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe, we mũtheru Ngai, we mũthingu, ona we mũnene, ona we kĩhoti. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Jesu. Thank you, Jesus.
twagutia na nitwakwambararia ritwa rĩaku rĩrogocwo ritwa rĩaku rĩroneneha mũno makĩria thengio nĩ ũndũ wa hinya waku na ũtugi waku na ũthamaki waku thengio nĩ ũndũ wa ũnene waku ũrĩa ũkoretwo na ithuĩ kuma thinacara nginya thaa ici thaa igĩrĩ nĩtwagũtĩa na nĩtwakwambararia thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ hĩndĩ tũgũtongoragia ibada-inĩ rĩa mahoya kwambia thinacara nginya thaa ici thaa igĩrĩ na Pastor Josephine na timu yake nĩndagũtĩa na nĩndakwambararia mũthamaki mwene riri wothe gũtirĩ ũngĩ wa kũhananio nawe gũtirĩ ũngĩ wa kũhananio na hinya waku na ũthamaki waku nĩndagũtĩa ona nĩndakũnenehia twahoya tu ũthianie hamwe na ithuĩ twahoya tu wĩikaro gwaku wĩikaro hamwe na ngoro citũ twahoya gũkinyũkithania nawe ikinya gwa ikinya tondũ gũtirĩ ũngĩ wĩna ũthamaki ta waku awa wendo ũkaga kũhoyũkĩrĩra nĩguo ũkĩũrathime mũndũ we watua kũrathima mũndũ gũtirĩ mũndũ ona ũndũ kana kĩndũ gĩothe kĩngĩkũgirĩrĩria kĩrathimo kĩu nĩkĩo twagĩtia rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ twetia presence yaku thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twetia ũtatũ waku mũtheru thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twetia gĩthono kĩa Ngai Ithe oke arute wĩra ũrĩa abatiĩ kũruta thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ twetia hinya wa Roho Mũtheru oke arute wĩra ũrĩa abatiĩ kũruta thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ona Jesu Kristo nĩtwamwĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ oke arute wĩra ũrĩa abatiĩ kũruta thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩndagũtĩa na nĩndakwambararia thaa ici ngoro ciothe iria cingĩrĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona ngoro iria cireharĩria nĩguo ciũkorwo cingĩingĩra ona arĩa twĩnao thĩinĩ wa online ona arĩa twĩnao thĩinĩ wa Facebook ona YouTube ona thĩinĩ wa TV-inĩ awa nĩndamahithaithanĩrĩra ngoro ciao na kũrĩ we othe athuri na atumia anake na airĩtu ona ciana iria cirakorwo cigĩtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria ndamaiga moko-inĩ maku matheru gatũrũmũrĩri na tondũ tũtinoka kũigua ũrĩa mũndũ arĩa tũrenda kũigua mũndũ ũrĩa arenda kũigua tũka kũigua kuma kũrĩ we Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩkĩo tũramũhoya ihoya rĩrĩ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ ũndũ wothe ũngĩkorwo nĩ ũkũkũgirĩrĩria we tũcemanie nawe twahoya gũkorwo tũgĩthengerio thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ ũritũ wothe ũrawona thĩinĩ witũ wĩhia wothe ũrawona ũgakũiria ngoro thĩinĩ witũ twahoya tu gũkorwo tũgĩthambio na thakame ya Jesu Kristo tũtikwenda mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩre thĩ tũ tũtikwenda mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩre thĩ tũ nĩtũkwenda gũcemania na hinya waku na ũtugi waku na ũthamaki waku nĩtũkwenda gũcemania na hinya waku gatũrũmũrĩri tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩndagũtĩa na nĩndakwambararia mwene hinya wothe mũthamaki we ũthamakaga gatũrũmũrĩri twahoya tu gũcemania nawe reke korwo nĩ Sunday ya mwanya mũno gatũrũmũrĩri reke korwo nĩ kiumia kĩrĩa gĩihũrĩtwo nĩ hinya waku na ũtugi waku na ũthamaki waku reke gĩkorwo nĩ kiumia kĩrĩa kĩihũrĩtwo nĩ ũthamaki waku nĩndagũtĩa na nĩndakwambararia tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe kĩhunjio gĩkũhunjio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nyĩmbo cikoinwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ testimony cikũheanwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩndũ gĩothe gĩgĩkorwo gĩgĩkĩka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũndũ ũyũ ti kĩriga harĩ we ũndũ ũyũ ndũgumĩte na thutha ũndũ ũyũ nĩ ũraũmenya na ũkaũmenya na ũkaũtaũkwo wega ũndũ wothe ũkũhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ magongona mothe marĩa tũkũmaruta mũthenya wa ũmũthĩ igongona rĩrĩa rĩgũgũkenia rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ twahoya gũthukĩrio nĩwe wega waku na riri waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ reke kĩndũ gĩothe mũndũ athagathagĩte gĩa gũka gũkũrehera thĩinĩ wa gĩikaro gĩaku gĩkorwo nĩ gĩgakorwo kĩgongona gĩa kũririkanwo mũtũrĩre-inĩ wake tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe reke kĩhunjio kĩrĩa gĩkũhunjio mũthenya wa ũmũthĩ gĩkorwo nĩwe Roho Mũtheru ũheanĩte nĩguo gĩkorwo gĩkĩarĩria na gĩgĩcenjia gĩgĩthamaka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩndagũtĩa na nĩndakwambararia
ndeiga moko-inĩ maku matheru ngĩenda kũhũthĩrwo nĩwe tũkĩingĩra thĩinĩ wa second service twahoya riri waku na ũtugi waku na ũthamaki waku ũthieni hamwe na ithuĩ twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen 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 and amen. Asanteni sana no tuikare thĩ. Thank you praise team, thank you Pastor Josephine nĩ ũndũ wa first service ya watu twarithia thĩinĩ wa mahoya na thĩinĩ wa nyĩmbo. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Wow, karibuni sana thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano ĩrĩa mũnyitanagĩra na Reverend Rachel Wakuria kana mamito wa kĩgongona hamwe na Bishop John Githiri Fafaito wa kĩgongona. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo gũkũ Theophilus Church Githurai kĩa 44 nĩkuo tũranyitanĩra na inyuĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩnyitĩrĩra mwaro kuma mwena ũyũ before our mom na our bishop makorwo maingĩra thĩinĩ wa kĩgongona. Bwana tukuzwe. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩrathimo na nĩ mũthenya ũihũrĩtwo nĩ riri na tha cia Ngai. Bwana tukuzwe. Arĩa marĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa kĩgongona Mwathani agocwo, Mwathani anenehe. Arĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa mwena wa online Mwathani agocwo, Bwana asifiwe. Arĩa me mwena-inĩ wa YouTube Bwana tukuzwe, Bwana inuliwe. Arĩa mwena wa Facebook Bwana tukuzwe, haleluya. Na arĩa maingĩrĩte mwena wa Theophilus TV Mwathani agocwo, Mwathani anenehe. Nĩ njũĩ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũthamaki wa thamaki ũihũrĩtwo nĩ riri wothe na ũnene wothe. Karibuni sana. Na mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ, aca maũndũ maingĩ ndirĩ namo, no manini marĩa tu ndĩ namo. Bwana tukuzwe. Tũgĩetagĩrĩra our mom and our dad makorwo maingĩra kĩgongona-inĩ nĩguo tũkorwo akũihũrĩrwo irio. Koguo nĩ ngwenda tũthome maandĩko marĩa marakenia ngoro yakwa na mararĩria ngoro yakwa na meciria makwa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ngĩtwo Pastor Monica nĩ mũhonoku na Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngaigua kũmwĩtigĩra, ngaigua tu kũmũthathaiya, ngaigua tu kũmũgoca nĩ ũndũ wa ũnene wake na ũtugi wake ũrĩa akoretwo agĩtũyegia naguo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. How are you doing? Mũhana atĩa? Mwĩkũnjĩte kaĩ mũraigua heho? No nginya ndĩmũcogothe ndĩmũrie mũhana atĩa, kaĩ mũraigua heho? Twĩ thĩinĩ wa Thaburi 70, Thaburi 70 mũhari-inĩ wa 1 nginya mũhari wa 5. Psalms chapter 70 verse 1 up to verse 5. Karibuni sana na arĩa marethagathaga gũka tukamũhoera thabarĩ njega o kũrĩa guothe mũndũ ariuma, thabarĩ njega na mũndũ wothe ũgũtonya ngari, ona ũkorwo gũthiĩ na magũrũ, ona ũkorwo no gũkĩra bara, ona ũkorwo no makinya merĩ ũingĩre, tũkakũhoera tha cia rũgendo. Ngai ũrĩa mũtũra muoyo aromũkinyia thayũ gũkũ kĩgongona-inĩ. Bwana tukuzwe. Twĩ thĩinĩ wa Thaburi nĩ mwakinya thĩinĩ wa Thaburi 70 kuanzia verse 1 up to verse 5. Maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ: ĩ Ngai hiũha kũndeithũra, we Jehova hiũha kũndeithia. Andũ arĩa macaragia muoyo wakwa rĩ, nĩ maconoke na mang'eng'are. Nĩ macokio na thutha
manyarararĩke nĩ macokio na thutha manyarararĩke manyararĩke acio mekenagĩria acio mekenagĩria riri-inĩ nyonete ũũru rĩrĩa nyonete acio mekenagĩra rĩrĩa nyonete ũũru. Okay, number 3, kũhũndũka marohũndũka nĩ ũndũ wa njono acio manjiraga haiya haiya. Number 4, nao arĩa othe mako Bwana tukuzwe. Ndikwenda gũthoma maũndũ matarĩ ho, no gũthomera na Gĩkũyũ. Karibu mama Mjango, microphone athomere kwambia mũhari we mwĩngĩ na wetano thĩinĩ wa Psalms chapter 5 and verse 1 up to 5. Dafuri 70 kwa njia ĩmwe gũkinya 5 tuthome. Ngai hiuha kũndeithũra, we Jehova hiuha gũkĩndeithia. Andũ arĩa macaragia muoyo wakwa-rĩ nĩ maconoke na magegeare, nĩ macokio na thutha manyararĩke. Acio makenagĩra rĩrĩa nyonete ũũru, kũhũndũka marohũndũka nĩ ũndũ wa njono acio manjĩraga haiya haiya. Nao arĩa othe makũrongoragia we gũkengeuka nĩ makengeũke magĩkene nĩ ũndũ waku. Acio endi ũhonokania waku-rĩ nĩ makiugage atĩrĩ, Ngai aroneneha. Na niĩ mũndũ mũthĩnĩki, mũndũ mwagi-rĩ, kĩhiũhe gũka harĩ niĩ Ngai. We nĩwe ũteithio wakwa, ona nowe mũhatũri. We Jehova-rĩ, ndũgakĩngonderere. Wow, thank you. Bwana tukuzwe. Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia tondũ gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta waku, gũtirĩ ũngĩ wĩna ũthamaki ta waku. Twathoma thĩinĩ wa Thaburi 70 kwambia mũhari we mwĩngĩ na wetano. Nĩ njũĩ nĩ ũĩ maandĩko maya tondũ nĩ roho waku amekerire thĩinĩ wa ũrĩa wandĩkire maandĩko maya. O ta ũrĩa ithuĩ na ithuĩ twathoma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũtaũrĩrwo nĩ roho ũcio watũmire waingĩrire thĩinĩ wa ngoro ya mũmwandĩki akĩandĩka kiugo gĩkĩ. Nĩ tũkwenda gũtaũrĩrwo nĩwe, na tondũ roho waku nĩ atũhithũragĩria maũndũ ma thĩinĩ mũno marĩa mahithĩtwo. Nĩ twamwĩtia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo akorwo agĩtũhithũrĩria maũndũ mothe marĩa mahithĩtwo. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia tũtaũrĩre tũbundithie kĩrĩa ũrenda gũtũmenyithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen and amen. Bwana tukuzwe. Haya, tu thĩinĩ wa Thaburi 70 muhari kwanzia verse 1 up to 5. Ngai hiuha kũndeithũra, we Jehova hiuha kũndeithia. Bwana tukuzwe. Daudi kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aranĩrĩra akauga atĩrĩrĩ, woi mũtihiũhe. Ndiĩ kana incidence ĩno nĩ ĩrĩa ya gũkora incidence ya gwĩka kĩrĩa gũkorwo nĩ mĩkora kana ũndũ wothe ũrabatara ugembu kana kamwaki kana kĩ kaũndũ wothe kakũbatarire ugembu wĩtane uge woi mũtihiũhe. Ndiĩ kana nĩ mũrĩ mwakorwo na ka incidence ta kau. Mũndũ ũcio nĩ anagĩrĩra kana neighbor wanyu nĩ arĩ akorwo na kaũndũ ta kau mũkĩigua agĩkaya agĩtie kĩ ũteithio. Woi ũyũ hai nĩ na gũkũ okorwo nĩ kũiywo ũkai nĩ kũiya maraiya ng'ombe nĩ gũthi cirathi
mundu ucio akoragwo agikaya ayetio teithio tondu hari ari ni gute arate kiria gigiake. Ni twanyita mundu ucio mukayo uyu wa Daudi ti wa gwetia indo, aca ni indo ciake ni guthicirathi. Nikio arakaya Ngai hiuha kundeithura. Arateithura ni okuma kuri ki? Niki giki kiroyo kuma kuri Daudi aruga oka hiuha kundeithura. Kogo he handu wako na mvutano na watu makienda kiria kithini wa Daudi. Ndikanturanyita tadeithura okai oi oyo ni kujia raji ya thimu mwe hau ni kubishana munabishana na kibedi. Ndiye kanuri wa guthuke feti ke haha ukinyitakira oguo ona karaga kuigua tari guthikira karathi tondu ni kuhiuha urahiuha kuga ndeithurai. Mukayo wa Daudi akiuga Ngai hiuha kundeithura tondu ni kuonona ni guthicirathi kiria gigiakwa ni gutunyukio ndiratunyukio kuma guoko-ini gwakwa. Bwana tukuzwe. Akigia na revelation ndigikira ki agitugaga ni gukira tuki Ngai ni akundwirira aca. Na tufatie kumenya hindi ria turauga gukira ki na hindi ria turauga horo wa kwaria tutirauga warie kana ubishane na ucio uragutunya aca. Daudi ndathire gukora kurwa na thu ciake akaeire Jehova akimwira Jehova Ngai hiuha kundeithura. Kogo Daudi niguo akinye handu ni kuhiuhia Jehova woi mwathani hiuha tu. Andu aya mari serious ni guthi mathiaga nake na indo ciake ni kuya moyaga kirathimo kia Daudi ni guthie mathiaga na ng'ombe cia Daudi ni guthie mathiaga na kiria gitanitio na Daudi. Nikio rira mwathani hiuha haha ti handu hangi ni hawe uhiuhe undeithure. Bwana tukuzwe. Akiuga ndigukira ni ngwira Ngai ni haha Ngai okoro ndukuhiuha akiri guthicirathi. Mwathani ndiyo ni ati ukujirere kugera no hiuha undeithure. Mwe mwathani ndiyo ni ati ugwika no haha hiuha undeithure. Muoyo wako wi hatikaini, muoyo wako wi hatikaini, hiuha wikeke. Maandiko magathi na mbere kuga atiriri we Jehova hiuha gukindeithia. Taigua hiuha gukindeithia ndeithia tu. Mundu okite woi here ndeithia tu na 50 hiuha tu ndeithia na 50. Mundu ucio ni akoragwo na kindu, mundu urahoya uteithio ni akoragwo no undu ucio thiini wake, ndakoragwo na hinya thiini wake. Hindi ria mundu arahoya uteithio ndakoragwo na hinya wa kuruta. Nikio onagirira ndeithiai tondu ni rako ona ukona nguvu ya kumsaidia ama kuchukua nafasi katika hiyo hadhi. Bwana tukuzwe. Nikio namura hiuha kundeithia. Daudi akimenya Ngai ena kiria ndirenda. Daudi agitauko Ngai ena kiria ndireka ki. Nikio namura hiuha kundeithia tondu kiria ndirabatara ni ndirona winakio na no uhe hiuha kunde. Maandiko magathi na mbere kuga atiriri number 2 aria maraingira thaici ndikane maandikirwo ni producer John Kush ni twinake guku na kuria studio A twina Jose Kateru magiteithania na Maginderi na Ngai wa muoyo aromarathima. Bwana tukuzwe. Thank you team ya The Officers TV ni makinyire guku tene muno. Kwiciria ni muramahangira gacai Ruth Kimani makinyire guku tene ni muramahangira cai. Ini andu akwa manyui kana ni atia puru. Number 2 ni hoturi andu aria macaragia muoyo wakwa ri ni maconoke na mangengeare ati mekeki
ati acio macaragia muoyo wakwa ri riu ni muona haria Daudi aikarira after kurira ni muona gati karia Daudi aikarira koguo chapter 2 verse 2 iratuonia atia Daudi niona uteithio tondu riu gatia andu aria macaragia muoyo wakwa ri ati ni maconoke na mang'eng'eare koguo muoyo wake ni wahundurirwo harie muoyo wake niguo wathiaga riu ni hindi ni wahundurwo koguo ararugama hau ngwiciria muno murathoma statement iyo ya Daudi aruga atiri andu aria macaragia muoyo wakwa ri koguo tondu ni acokeirio aria macaragia utungata wakwa ri maunine ni maconoke tondu ni urugame Bwana tukuzwe ati acio macaragia muoyo wakwa ri ni maconoke tondu haria maratwaraga muoyo wakwa ndunathi ni ndahundurirwo Bwana tukuzwe koguo chapter 1 kana verse 1 Daudi agakaya hiyo hakundeithira muoyo wakwa ni guthiura chapter 2 kana verse 2 akauga andu aria macaragia muoyo wakwa ri Bwana tukuzwe I'm sorry ni undu wa homa Bwana tukuzwe ati acio macaragia muoyo wakwa Ngai ni maconoke koguo gatikaria Daudi acoke akarira thini wa verse 2 nikakwira thu ciake rwimbo ruria ruinagwo thu ciakwa ngukenda kumwira inyemwe atira meratia thu ciakwa ngukenda kumwira no na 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 wow Bwana tukuzwe ati koguo aikari nundu wa kuhundurirwo Bwana tukuzwe hindi ria wakaire rita ria mbere ni uri waikara thi ukona he kindu kihunduritwo hari muturire-ini wakwa Bwana tukuzwe ukikara urona he kindu kihundure ni Ngai twariei uikara oi he kindu kihundure he kindu ucokeirio thiini waku he kindu kirathiaga urakaya kiracokio Bwana tukuzwe kiu nikio turauga ati Daudi akiuga andu aria macaragia muoyo wakwa ri ni maconoke na mang'eng'eare kung'eng'eara ni gwika ki kugegeara ni gwika kugega ni magege na mundu aragegio niki mawiko tondu mundu ni agukuthurite after all anachapwa na statue sindio kuka statue anachapwa na statue juu ya nini yani anazuba anashanga anapigwa na butwa juu ya nini Bwana tukuzwe kwa sababu they were not expecting umire gabara-ini kao no ni waumira matire expectigi uture mwaka uyu utofore mwaka uyu no ni watofora Bwana tukuzwe no menya kwi mifango andu marabangite miingi thini wa mwaka uyu iko cirareketio kuma kuzimu mathina mararekerio kuma kuzimu niguo andu a Ngai mathire na mahotome financially problem iria cirarekerio mwaka uyu niguo andu a Ngai ni undu wa magie mathina matirike Ngai wao mahoe ki mihianano niguo mahote kuria nako na kunyua na riu ni twamik ni tumira riu tubatie kumera atia acio maracaragia muoyo wakwa ri mwaka uyu ni maconoke na mang'eng'eare
Bwana tukuzwe. Tendo heki ya kuzimu marafagete. Tukubali ama tukatae. Kuna kile shetani alikuwa amepanga na ufalme wake. Ni undu wadu wa Ngai mwaka uyu. Na tando nitumira nitwamwire ui Ngai. Ngai wale ame muoyo. Ni iguru. Roho igukaira. Ni undu. Bwana tukuzwe. Ati nitwire tukimwira Ngai wale ame muoyo. Ikereria igoro, roho igukaira, ni undu wa thina. Bwana tukuzwe. Ati ndiye turamukaire. Nierokire arakorwo hakuhi na ithuĩ turaumĩra. Tondũ hekirie Shetani arabangĩte gũcenjia andũ a Ngai nakĩo. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ atĩ ona kũngĩhoteka acenjie arĩa thingu amarute wega-inĩ wa Ngai. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩa Shetani. Na tondũ ithuĩ nĩ twamũima gĩkeno gĩake twamũhe kĩeha gĩake, mũreciria no akene. Bwana tukuzwe. Na nikio turehirahira angi tukamwira ati maya ni mawiko mako. Hindi ria twagwitire ni watwitikire. Hindi ria twakwirire hiuha ni wahiukire. Hindi ria twaingirire tukigura ui mwathani ha waga guka hatiri undu ungi tutigitie ni wokire. Na niko maandiko magathi na mbere kugatiriri ati ni macokio na thutha manyararike. Bwana tukuzwe. Ati ni macokio ke runiambia kuhundura ko mundu niagie na hinya niambia kuhundura tho ciake na hinya. Ndio kan turanyita. Bwana tukuzwe. Hindiria oka ateithuru dana kiraki abia kumahundura instantly. Na niambia kuga niki mafatie gwikwo tho ciake. Ati ni macokio ke kogo ni aramacokia na thutha. Acho marari tohie rugendo rwakwa ni macokio ke ati na mekeke na manyararike. Kogo kunyararikwo ni gwika ki kwagirwo kiene kunyararwo sindio kwagirwo kiene. Na mundu no semania hali na gitonga ukinyarare. Bwana tukuzwe. Mundu nyararagwo tungiheria ma ni mundu utari na kanyamu, mundu utari na gakuo, ti mundu mutheru, ti mundu ni mundu hana giko, ni mundu uterega kwithamba utacanuraga njuire atenjaga atekaga ki mundu wa kunyararwo ni mundu utari na karirio na kamwe ga kwendeka. Bwana tukuzwe. Nomya nituthia town ona okoro tumetaga chokora kana street boys kana girls. Rimu ni ushemanagia no muwe ngoro yaku ikamwenda ukamuteithia ukamuroka kugurira irio ukamuingiria hoteli ta dunia ge na kariri kanini ga kwendeka. No mundu dikanuru washemanira mundu ukamuthora na ngoro yaku yothe. Ukaigwa hai uyu ndari na kaundu na kani ga kwendeka thini wake. Ati ugu niguo Daudi arenda matuike. Ati ni macokio na thutha na manyararike. Ati kuguona mwana ndagetea mundu riku. Gutire mundu ngetea mundu ucio. Na mundu uranyararu ni mwanai. Ni ahetwo giteo ni mundu mugima kweli. Twaria ima. Oko kana no kanyiku kunyarare mundu mugima. Kogu ni makurongorio maroho moru maria ona matangiendeka thini wa ngoro ciao. Bwana tukuzwe. Maandiko magathi na mbere uthia tiriri ndenda uthio kiandikaga notes ciaku tondu ni maandiko maria tukuingira na muthini wa intercession hour itu tuingira thaa 3 yakinya thaa 3 ndona ni thaa 2:30 yakinya thaa 3 tugukorwo tukiingira thini wa intercession kana mahinda mamahoya. Koguo praise team ni magukorwo mebangite okorwo ni mai mahiu magukorwo magirite na makanyua
magathondeka tondu ndrona toni tu hiki ndina homa gwiciria ndiraigua ikitwo homa ya wazalendo. Bwana tukuzwe. Namba kana verse 3 kauga atiriri, kuhunduka marohunduka ni undu wa njono. Taigue kiria ramera ndikana ni mura understand. Daudi ang'ethainĩire nao ũguo rĩu nĩ maconoro tondũ maikarĩte statue atĩa ũguo. Koguo Daudi aramera atĩa atĩ nĩamarekereria roho wa kũnyararwo, na gũtirĩ ũndũ wĩ ũgwati ta mũndũ agũikĩirie roho wa kũnyararwo. Daudi ũyũ tũrathoma akĩra Ngai atĩrĩrĩ, nĩ kwenda kĩrĩra kĩa Ahithofeli gĩtuĩke kĩ ũrimũ matũ-inĩ mao Absalom, na makĩatuĩkire ũrimũ. Ndũkanathake hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akũrekereria akwaria mĩario, tondũ nĩ ta curse ya kũmenwo nĩ andũ. Mumeelewa? Nĩ tondũ rokaga aronyararwo arekwo miario kasi ya gũkũnyararithia. Koguo ona appearance yaku wapia kũrĩ andũ ndũrĩ na kariri ga kwendeka. Bwana tukuzwe. Ati Daudi agathi na mbere kuga atiriri, kuhunduka marohunduka ni undu wa njono. Na ni undu wa hunduka ni undu wa njono inakuanga very bad, wiguaga uru. Dirikana rimwe tu twathire twena Jimu na Kush na Rube tugithi uhiki kundu twathite twiciana. Mutumia umwe akirugama akiuga ni turite na tutiarite tukihundurwo na nitwabangite raini na thani. Undu ucio ngino muthenyo twahundurirwo na njo ruto kurire gikirinde giki ciana kitu cituthekereire. Bwana tukuzwe. Tando twari na mitugo yo mwabangaga raini mukaria mugathi mugacenjia nguo mukaruta ya iguru mukagira trip ĩngĩ 2 ni trip ĩngĩ 3 tu tukoro tu maundu twakona ni ticonokaga guturia. Ekoragwo part of me when I was growing. Bwana tukuzwe. Gutire mwiri tu ungirero in between ya anake na agituma uthitwo anake thiini wake. Bwana tukuzwe. Rimwe anjira babare chona sometimes unaniuthia radhi tado nira sometimes na kuanga na that voice, commanding voice, as in ya kuaga ku give up na sukumanga baka inaweza. Bwana tukuzwe. Ati twacokithirio raini-inĩ na thani na mwithambĩte ngina moko na mũtumia ũcio ugire nĩ tũtiarĩte kwaria ma atĩ marohũndũka na njono. Koguo andũ aya magũthiĩte metuĩte mũndũ akaconorerwo harĩa igũrũ akĩhũndũka. Mũndũ ũcio ahũndũkaga atĩa? Bwana tukuzwe. Mũndũ aiguaga thoni, ona ndwenda uigua ta thĩ ũngĩatũra thĩ ĩkũmerie ũthi na ndũkanoneke rĩngĩ. Ruthu ici cia Daudi nĩguo Daudi arenda mekwo. Ati acio marethaga muoyo wako ũtukũ na mũthenya. Acio mararĩ behind wĩra wako gũthira ũtukũ na mũthenya. Maroconoka, marohũndũka na njono. Bwana tukuzwe. Koguo arĩa matũciragira ũru, arĩa makũciragia ũru, nendo rugame in the gap ya kũtũma maconorwo nĩ Ngai. Na kĩrĩa wahoya nĩkĩo hea. Bwana tukuzwe. Nĩmĩa he mistake twĩkaga nĩ tũkayagĩra Ngai na tũkamwĩra tũhonokie na Ngai agatũhonokia kuma kũrĩ thũ citũ. No one big mistake twĩkaga tũcitigaga ũguo. Tutiĩraga Ngai ũrĩa tũrenda thũ citũ ciĩkwo. Bwana tukuzwe. Ndiĩ kana nĩ mũrĩ mwathi mũgũnda tũwĩtaga gĩtira gĩtirĩ kĩaremwo. Rĩu inyuĩ ndio mũnena kuanzisha ile kumũcimbũragia ũguo.
iko kugonga gonga, iko kuchimbua alafu mnagonga gonga, ni mukarifarifa kiria materi kana nyasi kana ria, mukarifarifa mugatiga aterie ihuti riu kana nyeki iyo ndingikura ringi. Uguo niguo thu cia Daudi arenda gucitiga, ati gutiri hingo cikarugama ringi kung'ithanira nake. Koguo arikania nawe one touch ndugakira ringi athi gucemania na uria wi mbere. No ithuĩ no metwikaga atia tukakaya tukahonokio kuma kuri uyu tugatigwo uyu arugamite tugathi kucindana na uria tukauma hau tugathi haria. Aya no marinyitana tandu tanake mauraga no mareka ki no marinyitana tandu aya othe nduneme kondo. Kamera zenyu ziko kando, sijui kama producer shalala ama kumendaje. Bwana tukuzwe. Kaima komile teni atia Jimmy Kiongo na Kush mumeanza mapema. Bwana tukuzwe. Tando wake Daudi arenda kunina anina nenoyo atige uyu gutire hingo agokira ringi, athi adinoyo gutire hingo agokira ringi, athi adinoria gutire hingo agokira ringi, gutire hingo thutha ukamuma. No ithu tumagwo ni thutha tondu tutianinire na tutioragire thutha witu, twatigire magifaka, twatigire ru twamekira hinya uria maguturunda. Bwana tukuzwe. No Daudi aramera atia ati kuhunduka marohunduka nundu wa njono, matikahundurwo ni kindu kingi, njono nicio cikumahundura. Bwana tukuzwe. Maandiko magathi na mbere mukugatiriri acio majiraga haya ati acio majiraga akauga haya. Amen. Bwana tukuzwe. Acio mekaga ki agatheka tondu niria menya kire ndirathi kurekereria kuri acio majiraga ni giki. Bwana tukuzwe. No aria othe makoraga makorongoragia we gukenuka ni makikenuke, sindio? Magikene ni undu waku. Bwana tukuzwe. Ati nao aria othe makorongoragia we Jehova gukenuka ni magikenuke. Ati acio makorongoragia we, koguo ti andu othe aruga acio makorongoragia. Guku turi aingi no wahota gukorwo aria marorongoria Jehova in truth and in spirit, they are very few. Tondu Jesu Kristo kana Ngai the kai Ngai Roho Mutheru oe aria ni ciana ciake, ni aria mamwitikigagia, aria mamuiguaga na magathikira maathani make. Koguo guka kanitha gutingi gutua mwana wa Ngai, kuruta 10% kana offering kana kigutingi gutua mwana wa Ngai, kuinithia praise team na gwikira white na red gutingi gutua mwana wa Ngai, kuhunjia gutingi ndua mwana wa Ngai. No ndaigua na ndathikira ngatuika mwana tukuzwe. Koguo ni kuigua na gwathika, ndathikira baba itu. Bwana tukuzwe. We umuthi uyu ngiega gwathikirwo ni mwana waku ngigua atia uru kana ruo, sindio? Koguo the same thing ati aria oe ni yake ni aria mamuiguaga na makamwathikira. Bwana tukuzwe. Ati acio gukena ni magikenuke. Bwana tukuzwe. Negukena nakugoca idarĩrĩrĩa mũrĩma hĩndĩ matanano. Negukena nakugoca idarĩrĩrĩa mũrĩma hĩndĩ matananoga. Wow. Bwana tukuzwe. Aria bara ingira thĩinĩ wa online to thĩinĩ wa Thaburi
70 twambia verse 1 up to verse 5. Bwana tukuzwe. Na tu verse 4 ikauga atiriri ati acio makorongoragia gukenuka ni magikenuke. Bwana tukuzwe. Na mundu urakenukai ni mundu muthemba uriku? Gukenuka guku ni kwa ina gani? Koguo maundu maria kana gikeno giki kira tunyitwo ni thu. Bwana tukuzwe. Tondu hindi iria mundu aragerera maundu maritu, mundu ndakoragwo na gikeno. Mundu ni akoragwo na gikeno hindi iria wina maundu mwenu na mwenu na mwenu, ona ni wonaga toro muiganiru, mundu akomaga akihagukaga, ukoma ukiwa Ngai tondu nduri na gikeno. Ngoro yaku nduri na gikeno, ndi na thayo. Na gikeno ti mbeca, gikeno ti indo nyingi. Gikeno ni hindi iria ngoro yaku na meciria maku mena thayo. Hindi iria uhorerete ugu niguo mundu akorwo na gikeno. Ti hindi iria ati no ukorwo wina millions of money na mwiri waku nduraigua wega, still nduri na gikeno. No hindi iria mwiri waku na ngoro yaku na meciria maku mena thayo, hindi iu niguo gikeno. Koguo acio makorongoragia gukena ni magikenuke. Koguo marakenuka ni uingirite thiini wa indo ciao iria ciratunyitwo gikeno, uracihundurira gikeno. Koguo andu ani gukena marake. Koguo gukenio ni Jehova ni oi kila kindu giakwa kire kirahutitio. Tondu hindi iria atuire matua magukenia Ayubu ringi, amucokeirie kindu nake. Bwana tukuzwe. Ati acokeirie Ayubu ki? Koguo ni akenirie Ayubu ringi. Okiu nikio turariririo horo wakio, gukenio ringi. Kirie gitunye giaku gikahundurwo ati nigaranga nda ciao matahike kiria marite giaku. Koguo magitahika gigakuhunduke. Bwana tukuzwe. Namba maundu kiugo giathina mbere kuga atiriri acio magikene ni undu waku. Makene ni undu wao tondu Ngai tiga tu niwe ndigire haha, tiga niwe wajathanira. Thank you. Tiga niwe wajathanira muthenya wa umuthi ndigire ki. Ngai we niwe wacira cira uyu. Ngai we niwe wajathanira muthenya wa umuthi. Ngai niwe weka uyu urakena ni undu wa Ngai. Hau niho ndirenda tunyite. Ndurakena ni undu waku kana ni undu wa hinya wa gicoka giaku, urakena ni undu wa Ngai. Niguo Daudi arugatiriri magikene ni undu waku. Koguo ni kindu gigwikwo ni Ngai ambao hautaraji. Niguo goshe Ngai, wambararie Ngai, unenehie Ngai. Bwana tukuzwe. Acio endi ohonokania waku ri ni makiugage atiri Ngai aroneneha. Urathikiriria acio endi ohonokania waku ri. Bwana tukuzwe. Koguo ni mundu wendete ohonokania wa Ngai. Ndiathire kurongoria mundu ahonokie, ni Ngai ndirethire ahonokie. Bwana tukuzwe. Mandiko magathina mbere kugatiri number 5 niguo praise team akorwo magibanga tuingire thiini wa intercession thigire na 44. Koguo mukorwo mugika final touches cianyu niguo murugame microphone-ini cianyu. Muhari wetano tuthome na inyo mwi microphone-ini cia kunyu praise team korwo mwehariria. Bwana tukuzwe. Number 5 nanie mundu muthiniki mundu mwagire kihiuhe guka hari ni Ngai. We niwe uteithio wakwa, ona nowe muhaturi
we Jehova ri ndugakigonderere. Bwana tukuzwe. Atera mwira atia na nie mundu muthiniki mundu mwagiri kihiuhe guka hari ni Ngai. Bwana tukuzwe. Daudi ena secret here. Arauga atiriri na nie mundu muthiniki mundu mwagiri. Bwana tukuzwe. Areita muthiniki niki na irihathi ni muthamaki. Ni ataukeirwo atiriri uthama kindu kiothe kiri nakio ti yake ni kia Ngai. Helen thaici ingikuhe milioni ngwire nyitira ni yaku kana ni yakwa wina mbeca no ndakwira atia Helen taikaraga na ici kana Helen no uhuthire ici hindi ria ngacibatara ni ukanjoke ni ciaku ni ciao ni ciakwa. Koguo Helen ona mundu kamwira atiri Helen ma wina tubesha thiko ici Helen akumwira atia ti ciakwa ni ciao ni cia Monica na hindi ria goka ni agacio. Koguo Daudi ni amenyete hitho ati kiria ndinakio ni kuheo ndaheirwo huthirage hemwe ni hindi ria gabatara no gukagoka kuo. Koguo ndaguikara ta kirimu ndakuria ta kirimu tondu Helen no urie mbeca milioni hindi ria ngacigira wage kindu kia kunjokeria kugathia atia. Koguo akuria na uge na umenyereri na ufashiriri ni twanyita tondu ndakuria tu arie mbeca ciakwa ni ni cia Monica na Monica ni njira ndicihuthire hindi ria gacibatara ni akage. Koguo onoko ni nguhuthira ndona cia gucokia ni ndirecicoka niguo hindi ria Monica agoka gucioya ndikabicana nake. Koguo Daudi akiita ndi mundu muthiniki gutiri kindu ndinakio yiha. Bwana tukuzwe. We niki winakio kiria gigiaku ona muoyo uria wina guo ici ni waku maitho macio wina mo ni maku niki gigiaku hau leave alone tiga indoi mwiri-ini waku niki winakio ni giaku we ni we kihumo giakio ati we ni uramenya giki ni nie ndagurire kiha nyonia kiria gigiaku thini wako hatiri. Koguo ukamwira I have nothing even if dina to milioni kana dina tugana kana dina magana meri mararira fegini de muthiniki ndakinya princess ine ya Ngai na hane ho ndimwiraga you are more than my ministry, you are more than my ministry. I don't value otungata wakwa toria value rite kiugo kia Ngai na Ngai. Bwana tukuzwe. Divaluate otungata wakwa toria valuate Ngai na kiugo kia Ngai. Tadu ndakinya princess ine yake ndigiraga tita Pastor Monica, ndigiraga ndita Mama Rachel, ndigiraga ndi Pastor wa Githuraikia 44 ndikairitu karia warogotire ya mubi karia kari rugi-ini rwaku ona utakaikiritie nda ya mamu wao ni kugoka. Helen ndigiraga ndi Pastor Monica ndigira na Daudi ni atiga kiturua ni atiga giti gio thamaki ndenda tunyite secret ino tondu hane ho ndirenda to dwell muno. Daudi ni atiga giti Baba Sharon Daudi ni atiga thamaki amwira nie ndi mundu muthiniki na ni muthamaki ni atiga gaturua acuria kuria Baba Abigail agatiga kuria aingira eta Daudi ni ndi mundu muthiniki ndinoka ndita muthamaki wa Israeli sha ni ndoka ndi Daudi muthiniki tanu ndi muthiniki haguthinika ndi muthiniki tanu no ndiragiika uria ngutwarithia uthamaki ucio no ndiragiika uria ngutwarithia kanitha uyu
no ndiragieka uria nguguthina mbere uria tugukura no ndi mundu mugieki ndi muthiniki. Bwana tukuzwe. Daudi agathina mbere kugatiriri mundu muagire ndi mundu muagi tondu rimwe ni njagaga hinya rimwe ni njagaga kila kindu ndi muagi. Apart from andu kunyona ndi muthamaki he kiria njui ndi ta Daudi ndi hakinyaga handu gaga. Bwana tukuzwe. Weta worshiper weta believer ni hakinyaga handu okaga ni hakinyaga handu gaga hinya wa guthi na mbere. Bwana tukuzwe. Hakinyaga handu Ngai karongoria Ngai ndathi kugake ni ndaga ndi muagi. Hakinyaga handu ngauga na tondu ni ndathi ndiri na thayo ni njagite thayo na tondu ni ndathi hekire ndi muagi. Koguo Daudi ni ame consider andu apart from kuona ndi muthamaki ni ndakuo ni kiria ni barathi ndina itari nene ria bara ndina ki. Daudi akamenya hitho imwe nie andu matiui ni njagaga rimwe princess yaku thini wakwa. Andu ya matiui ni hakinyaga handu ngakuhitiria we Ngai ukanjeherera. Andu ya matiui ni hakinyaga handu Ngai ni undu wa kwenda Israeli ritorie gaga undu ingika. Andu ya matiui but that is about me ndi Daudi na nikyo ndirokaga kwira ndi muthiniki ndi mundu muagi. Bwana tukuzwe. Ili tugaga I surrender all, I surrender all to Jesus. I surrender all. Bwana tukuzwe. Deda tukoro ado a good surrender person. Atena Daudi ni era shoka kamura tiriri atikirie daga ni ngoro hehenjeku. So do you know how to surrender in the presence of God? Do you know how to surrender in the presence of God? That Daudi they in the presence of God. A presence in Ngai. Ni hora mwira ndi mundu muthiniki, ndi mundu muagi. Kio hiyo he guka hari nie Ngai. Ona ni ndita muthamaki, ni ndirakubatara muno makiria. Nikyo ramwira ati kihiuhe guka hari nie Ngai. Hiuha guka hari nie. Handu haria ndironaga ta mbeca ciakwa nicio cikundeithia. Aca. Ndirona ta uthamaki niguo kundeithia aca. Hiuha kundeithia Ngai. We niwe uteithio wakwa ona nowe muhaturi. We Jehova ri ndugakigonderere. Ndera tokoro tukihoya ihoya riri. Ngai agutwe a good surrendering person. Ngai agutwe a good surrendering person. Ati nduthiaga in the presence of God okuete taito ciako. Ati ndoka ndita Mama Richo, ndoka ndita Pastor Ngania, ndoka ndita Ngania. Aca. Ndenda turushine ruru omothe. Rushine tururu omothe. Mwire ndeithia gutigaga taito ciakwa hindi ndiroka mbere yaku. Ndeithia gutigaga taito ciakwa
hindi ndiroka thiini wa presence yako ndeithia gutigaga taito ciakwa ndeithia gutiga taito onokorwo ndiu ndi thiini wa presence yako ndeithia tu gutigaga ndeithia uri ingihota gutigaga taito ci ngaingira ndi mundu muthiniki mundu mwaki ngibatara uteithio wako Bwana tukuzwe. Yes Lord, we worship you Lord. We glorify you this wonderful morning. Ninakuabudu Yesu Kristo. Yesu, asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya neema yako, utakatifu wako. Ni asante kwa sababu ya nguvu zako. Ni asante kwa sababu ya ushujaa wako. Asubuhi ya leo tukiingia kwenye madhabahu yako, tukiingia katika hema yako, tatuthini wa hema ini ya gitungano, tuteithie gutiga taito cituja, ndeithie tu gutiga taito yakwa haria nja mathaa mothe maria ndiraingira thiini wa kigongona-ini giki haria uhunjagirio na mano thingu no theru, ndeithia gutigaga taito ciakwa, ndeithia tondu Daudi he undu atubundithia ati atigire acuria uthamaki haria kihingo-ini, autigire giti-ini haria ikaraga, ati agikwira tiriri ni mundu muthiniki na ili hari Daudi ari muthamaki, ari nari andu akomurora, ari na nyumba cia bata, ari na aruti a wira ingi, no ni acagurire gucitiga ciothe. Ndeithagia tu hindi ria ndiraingira thiini wa gikaro giki, hindi ria ndiraingira thiini wa nyumba yaku, ndeithagia gucuria hindi ria ndiraingira thiini wa presence yaku, hindi ria ndiraingira thiini wa gukuhoya, ndeithagia gutiga ndacuria mothe, ngamatiga mothe, ngahota kwirekereria hariwe, ndigoka gikuanitie ati ndi nyina ng'ania. Ndeithia tu Ngai, rucini ruru umuthi ndirahoya guteithio niwe, rucini ruru umuthi ndirahoya guteithio niwe Ngai, rucini ruru umuthi ndirahoya guteithio niwe gaturumuriri, thaithanirira ngoro yakwa na meciria makwa, ndeithia tondu no Daudi arauga ati ngoro iria igukenagia ni ngoro iria ihehenjekete mbere yaku. Koguo kuhehenjeka ni hindi iria mundu arataukwo na akamenya ati he akinyaga handu mundu ndaingiraga thiini wa uthamaki waku, akuete uthamaki uria we thiini wake, tondu gutire hingo wathamaki iri mangikara thiini wa nyumba imwe, na tondu we niwe muthamaki uria wiriri, tondu we niwe muthamaki wa thamaki. Ndeithia tu rucini ruru umuthi, ndeithia tu gaturumuriri, kindu giothe uturona tu thiini wakwa giaure kirute, ni ngwenda guthiania nawe. Yes Jesus, we worship you Lord, we glorify your holy name. Ni thengio gaturumuriri, thengio ndu wa kiugo giako. Ira tu Ngai, thaithanira ngoro yaku na meciria maku, gutire hingo thamaki iri mangikara thiini wa nyumba imwe. Daudi agitaukwo ni hitho iyo, akiuna ye ni muhuthu kunyiha na gutiga uthamaki wake, noguo niguo ekire. Ngai ndeithia rucini rumuthi, okorwo ni nguingirite nguite taito ciakwa,
okorwo nĩ ngũingĩrĩte nguĩte maũndũ makwa nĩ ndamarekereria okorwo ngũingĩrĩte thĩinĩ wa hekarũ ĩno na taito ya Pastor Monica ndeithie tu kũmĩaũra ndeithie kũmĩruta okorwo nĩ ngũingĩrĩte na taito ya ũrĩa ndĩ mũtongu thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndeithie tu kũmĩruta ndeithie tu kũmĩaũra okorwo nĩ ngũingĩrĩte na taito ya ũrĩa niĩ ndĩhumbĩte korwo nĩ ĩrĩa njikaraga nguo cia goro ndeithie tu kũmĩaũra ndeithie tu kũmĩruta okorwo ngũkĩte na taito cia Rũmena na kĩ ndeithie gũciaũra ndeithie gũcirutũrũra Ngai tondũ ndĩrenda gũcemania nawe ndĩrenda gũcemania na hinya waku ndĩrenda gũcemania na ũtorania waku Ngai ndeithie tu Ngai I want to meet with you. We are surrendering all to you. We are surrendering all to you, Jesus. We are surrendering to you, Lord. I'm holding nothing. Naingira tu thĩinĩ wa presence yako. Ndĩtakairetu. Ndĩtamwaka mwana. Twĩta twana. Tũrĩa twarĩ rũhĩ-inĩ rwaku. Otana tũingĩrie thĩinĩ wa nda cia manyina. Twarĩ rũhĩ-inĩ rwaku. Hau nĩho twacoka. Tondũ kĩrĩa twĩnakĩo nĩwe ũtũhete. Kĩrĩa twĩnakĩo mawĩra marĩa twĩnamo ihiko iria twĩnacio ciana iria twĩnacio motungata marĩa twĩnamo nĩwe ũtũhete. Taito iria twĩnacio nĩwe ũtũhete. Tũtihetwo nĩ mũndũ taito ici. We nĩwe ũtũnekereirie taito ici. We nĩwe ũtũhete. Twahota atĩa gũka mbere yaku na taito ici na nĩwe ũtũnekereirie. Twahota atĩa gũka gũkũhũthĩra gĩthũri gitũ. Twahota atĩa gũka atĩ tũikaranĩre nawe gĩtĩ kĩmwe. Twahota atĩ njũke njikarĩre gĩtĩ kĩa ũthamaki. Aca reke njikare nyarĩrĩ-inĩ ciaku. Atumia makĩmenya thiri atĩ mokaga maru-inĩ maku mokaga magũrũ-inĩ maku na cuba ciao cina maguta ma goro magaciuna magakũhaka magũrũ magĩkũhuraga na njuĩrĩ ciao. Nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambararia mũthamaki wĩ riri wothe mũthamaki wĩ hinya wothe. Ingĩhotekana atĩa atĩ nyinamĩrĩre mũndũ na ngũinamĩrĩre we gũtangĩkĩhoteka ũguo Ngai hatũrũmũrĩ riri rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. I'm choosing to go on my knees. I'm choosing to go on my knees. I'm choosing to go on my knees. I'm choosing to go on my knees, Lord. I'm choosing. Nĩgũcagũra ndacagũra gũthiĩ maru-inĩ makwa nĩguo ngũthathaiye na ngũinamĩrĩra nĩguo ngũtũgĩria gatũrũmũrĩ riri nĩguo ngũgoce gatũrũme mũthamaki wĩ riri. I have choose to walk in you. I have choose to bound before you, Lord. Nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambararia. Hi, Jesus, we worship you. Yes, Jesus. Ndacagũra manyarĩrĩ-inĩ ciaku. Hau nĩho ngwenda. Nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩho ndacagũra. Nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩho ndacagũra. Nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩho ndacagũra. Nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩho ndathura. Nyarĩrĩ-inĩ ciaku gũtiramakania nĩ aigana marũgamĩte no niĩ ndingĩrũgama nawe ũrũgame mũthamaki wĩ riri. Nĩndatua matua ma gũgũtĩĩa. Reke niĩ njikare maru-inĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku. Ndingĩrũgama ndũngĩrũgama na niĩ ndũgame. Ndathura tu gũthiĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku. Ndathura tu gũikara nyarĩrĩ-inĩ ciaku rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Ni wewe
ni wewe Bwana. Naomba kukubarika mbele ya macho yako. Naomba kukubarika tu mbele ya macho yako. Naomba kukubarika tu mbele ya macho yako. Naomba tu kukubarika mbele ya macho yako Yesu asubuhi ya leo. Naomba tu kibali. Naomba tu kibali. Naomba tu kukubarika Yesu asubuhi ya leo. Nikikubariki
kadhalika mambo yote yatakuwa salama. Wahe tugwetikirika. There will be overflow of the Holy Spirit. Wahe tugwetikirika. Twathirithia tu mirango eno, dirisha ici na thakame ya Yesu Kristo. Twathirithia ita ici na thakame ya Yesu Kristo. Twathirithia microphone ici na thakame ya Yesu Kristo. Twathirithia riera riri na thakame ya Yesu Kristo. Ndatherithia machine ciothe iria cirahuthika thiini wa kigongona giki na thakame ya Yesu Kristo. Ndatherithia gate iria na thakame ya Yesu Kristo. Kindu giothe ki thiini wa kiwanja-ini giki kiria turagita kigongona kia Theophilus 44. Ndagitherithia na thakame ya Yesu Kristo. Ndagitigithukania na maroho moru. Ndagitigithukania na njuko njuru. Ndacitigithukania na maroho maku makuzimu. Ndamaiga thakame-ini ya Yesu Kristo. Murango uria tiri wi guku kira kindu ndakiariria thakame ya Yesu Kristo. Ndungata cianake cia iretu haria mareketie kuingira thiini wa kigongona giki, ndamatherithia na thakame ya Yesu Kristo. Ndaria thakame ya Yesu Kristo. Ndamatigithukania na kihumo kiao. Ndamatigithukania na maroho mothe moru. Ndamatigithukania na maundu maria moru. Ndamatithukania na maundu mangi mauma thutha niguo igongona riri rikorwo ria gwitikirika. Niragutia na nindakwambararia. Twahoya tugwitikirika mbere ya maitho maku. Twahoya tukuhumbo wega waku tambwo thiini witu, thiini wa praise team, kwambia thiini wa keyboard, kuingira thiini wa keyboardist, kuingira ya kigongona-ini, onani ona Pastor Josephine, ona Reverend Rachel, ona Bishop, othe twethambithia na thakame ya Yesu Kristo. Twaria mwaki wa Roho Mutheru thiini witu. Undu wothe ungiwona thiini witu utarakuguciriria, twahoya ukorwo ugituthambia na thakame ya Yesu Kristo. Tutikwenda kurituhiria ndungata ici rugendo. Tutikwenda kumarituhiria muthenya wa umuthi. Nitukwenda overflow ya Roho waku Mutheru. Nikio undu wothe ungiona utagireire thiini witu, twahoya gutherio na thakame ya Yesu Kristo. Twita ndungata iria tugukorwo tugitongoria intercession hour. Twahoya thakame ya Yesu Kristo. Twetia urumwe thiini witu. Twetia hinya thiini witu. Kamaka muthamaki wenyeriri. Nadu gutiri ungi wina hinya ta waku. Gutiri ungi wina utoria ta waku. Nguvu ya ajabu namuni wa Yesu Kristo. Nguvu ya ajabu
tondũ nĩ twambia atĩ kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesũ na twĩrwo atĩ arĩa mahoyaga nĩ amaheaga. Wĩra ũtũrania nĩguo ndaugĩra thĩinĩ wa thakame ya Jesũ Kristo. Ndinathi kũruta mũndũ sacrifice nĩguo ndorie. Ndinathi kũrutĩra ngai cia Baali magongona nĩguo ndorie. Ndageria ũtũrania thĩinĩ wa Jesũ Kristo atĩ nĩ ũndũ wa arĩa mahoyaga nĩ maheagwo. Mwĩre hiũha kũndeithia, hiũha kũndeithũra. Nĩ ihoya rĩrĩa twaingĩra thĩinĩ wa Thaburi 70 verse 1. Mwĩre hiũha tu kũndeithũra, hiũha tu gũteithũra muoyo wakwa, hiũha tu gũteithũra muoyo wakwa. We niwe ũĩ nĩ maũndũ maigana makumĩte thutha. We niwe ũĩ nĩ kĩrĩro kĩrĩkũ gĩkumĩte thutha. We niwe ũĩ nĩ mũcayo ũrĩkũ ũkirĩte thĩinĩ wa ngoro yaku. Rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ mwĩre tu hiũha tu kũndeithũra. Ngai hiũha tu kũndeithũra, hiũha gũteithũra muoyo wakwa tondũ nĩ hatĩka-inĩ. Ndirĩ na mũndũ ũngĩ ingĩkaĩra, ndirĩ na mũndũ ũngĩ ingĩta. Nĩwe tu ndirĩte maitho makwa harĩ we. Rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ teithũra tu muoyo wakwa. Arĩa marethana na muoyo wakwa nĩo aingĩ, ũtukũ na mũthenya matirakoma. Arĩa maranjirĩra thire nĩo aingĩ, arĩa maranjirĩra huke nĩo aingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩragwa nĩguo gĩkeno kĩa andũ aingĩ. Arĩa marahũrĩra makobi nĩo aingĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩragwa. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ makwa matarathi wega, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ makwa matigĩte gũthiĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hiũha gũtũteithũra rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Thũ cia kĩgongona gĩkĩ nĩcio aingĩ. Arĩa matũrigicĩirie makĩenda gũtũhukia nĩo aingĩ. Arĩa maretwo ariũ na arĩ a ithe witũ nĩo aingĩ. No muoroto wao nĩ gũthina kĩgongona gĩkĩ, muoroto wao nĩ kũbacia kĩgongona gĩkĩ. Hiũha gũteithũra kĩgongona kĩa Theophila cia Gĩthũrai kĩa 44. Nĩ ihoya rĩrĩa ndakũhoya rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Hiũha tu gũteithũra kĩgongona gĩkĩ. Arĩa maragĩcirĩrwo ũtukũ na mũthenya, arĩa mena Mungu nakĩo nĩo aingĩ. Akiwa ũrakĩmenya ũragĩtaũkwo Ngai, ũyũ ũndũ ũyũ ũtakĩrĩ kĩriga harĩ we. Ona ũrakĩmenya metha iria maikarĩte magĩtũcirĩra. Tũiguĩre tha rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Toya tukũiguĩrwo tha rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Hiũha gũtũteithũra, hiũha gũtũteithia Ngai, hiũha tu Ngai. Thĩinĩ wa kĩgongona kwĩna atumia, thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kwĩna athuri, thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kwĩna anake, kwĩna airĩtu, thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kwĩna ciana. Hiũha gũciteithũra Ngai. Atumia arĩa manyitĩtwo meciria nĩ andũ arĩa oru, atumia arĩa manyitĩtwo meciria kĩgongona gĩkĩ nĩ andũ arĩa maramaciria meciria marĩa moru. Ndahoya tu thamake mũthamaki wĩrĩrĩ, thamaka tu. Matigithũkanie kuma gwĩ ikundi-inĩ ciothe njũru, matigithũkanie kuma gwĩ ikundi-inĩ ciothe citarĩ na njĩra iria ciagĩrĩire, matigithũkanie kuma cikaro-inĩ cia andũ arĩa atendi, matigithũkanie kuma kwĩ mĩario ya andũ arĩa aganu, matigithũkanie kuma kũrĩ andũ arĩa matagwĩtigĩrĩte. Nĩngwenda kũrona atumia a kĩgongona arĩa maretigĩra rĩtwa rĩaku, arĩa maraingĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩaku magĩcemaga, arĩa maraingĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku makĩinainaga, arĩa maramenyerera hĩa cia kĩgongona, arĩa maretigĩra mwaki wa kĩgongona, arĩa maretigĩra matigathahie kĩgongona. Oi matigithũkanie, matigithũkanie Ngai. Hiũha kũmateithũra, hiũha kũmateithũra,
Hiyo mataithora. Oh yes Jesus. Hiyo mataithora muthamaki weriri. Hiyo mataithora. Ingera kuri athuri akigongona giki Ngai. Ni ondera thaithanirira. Ngai. Hiyo mataithora. We Jehova. Hiyo mataithia. Mataithore. Athuri a Theophilus ya 44. Ona aria maratuthikiriria mwena wa online Facebook na YouTube na TV-ini. Ona athuri acio na atumia acio ni ndirathaithanira thiini wa kigongona giki. Mahiuhe yuako mataithora. Tithukanie mioyo yao na athuri aria matagiriire. Mahande muthingi ni uria wagiriire. Akirurogatia athuri metagwo ituge matire maundu. Gogo magiaga gutira maundu ni mafashanaga. Na nitukwenda atiria gututirira maundu kigongona-ini giki. Ngairirikana athuri a kigongona giki matigithukanie na thugundo njuru cia Satan. Magikorwo marutetwo ni undu wao Ngai. Matigithukanie Mwathani. Maande kigongona-ini giaku reke makumathie. Tondu we niwe Jehova Nisi. Nidagutia na nidakwambararia. Airitu na anake akigongona giki. Endo thaithanirire ngoro ciao. Thainare na yuthi ya kigongona giki. Na muyuthi othe aratwirorera thiini wa TV, thiini wa YouTube, thiini wa Facebook. Mathaithanirire behinda tu. Ni hoya ria mbere ria kumataithurania na kumateithia. Koguo ihoya ria mbere ukamateithuria. Ngai ukie amateithure no kia mateithie. Hoera yuthi ya kigongona giki. Ira Ngai twa maririkane. Mere Ngai mateithie. Muyuthi othe Ngai angikorwo ni aratwirorera. Anaria marekite gukinya thiini wa kigongona giki. Ngai mateithie. Gukoro muyuthi ndikoragwo undu uraithi. Mateithie Ngai. Ni macemanagia na maundu maingi muno. Macemanagia na maundu matiganite. Ngai matigithukanie na maroho mothe moru. Mateithukanie Ngai. Ciana cia kigongona giki citithukanie na ciana ingĩ. Ciana iria cingikorwo cikuĩte maroho moru. Ciana iria cingikorwo ni agent cia devil worship. Twarigicĩria ciana citũ na mwaki wa Roho Mũtheru. Twamatigithukania. Ciana citũ citeithũre. Irero ici cia ciana nĩ ciaingĩha mũno. Kuma guciana gucina macukuru. Theci cirainuka muciĩ amwe manyuĩte. Muciari na ahũrĩrwo thimũ akĩrũmwo nĩ thibitarĩ nĩ anyuire njohi ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ciana icio thaa ici nĩcio ciranyitwo nĩ ndawa cia kũrebia. Ciana citũ nĩ ciregete macukuru cikĩendia bangi. Ciana citũ nĩ ciregete cukuru na no ayuthi aitũ Ngai. Matigithukanie Ngai. Mateithũre Ngai. Teithũra mioyo yao ĩmacokerere Mwathani. Mateithũre kuma kũrĩ thũ ciao Ngai. Mateithũre Mwathani. Matigithukanie na ndawa ciothe cia kũrebia. Matigithukanie na maroho mothe moru. Matigithukanie na maroho ma kuma kuzimu. Matigithukanie na maroho ma kwenda gũtũrĩria twĩ ta aciari. Matigithukanie na maroho ma kwenda gũtũcaithia twĩ ta aciari. Matigithukanie na maroho ma gũtũrĩrĩra maithori twĩ ta aciari. Matigithukanie gatũrũmũrĩrĩri. Teithũra mioyo yao kuma kũrĩa mendetio bũrũri wa kuzimu.
mioyo yao nĩyo twamĩtia, mioyo yao nĩyo twamĩhũndũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambararia nĩguo gatũrũmũrĩrĩire thamaka mũthamaki na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Matigithũkanie teithũra mĩoyo yao thaa ici nĩ twĩke gongona-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩ watwĩra kwĩna hinya thĩinĩ wa thakame yaku, kwĩna ũtorania thĩinĩ wa thakame yaku, na nĩho tũrĩ thĩinĩ wa thakame-inĩ yaku, na watwĩra twahoya nĩ tũkũheo, na nĩkĩo tũraringaringa mũrango-inĩ waku wa thakame-inĩ yaku, atĩ twarĩrie ciana citũ kũrĩa guothe cirĩ, mwana wothe kũrĩa arĩ, county, every county ĩrĩa mwana arĩ. Nĩ twamatigithũkania na ũnyui wa bangi, nĩ twamatigithũkania na ndawa cia kũrebia, nĩ twamatigithũkania na njohi, nĩ twamatigithũkania na gayism, nĩ twamatigithũkania na lesbianism, nĩ twamatigithũkania na homosexuality, nĩ twamatigithũkania na premature death, nĩ twamatigithũkania na maroho mothe moru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twarie thakame ya Jesũ Kristo thĩinĩ wa ciana citũ, mateithũre Ngai, mateithie. We worship you, Jesus. We glorify your holy name. Turathi na mbere na intercession thĩinĩ wa Thaburi 70 and twahoya ihoya rĩa mbere Ngai ahiũhe gũtũteithũra, Jehova ahiũhe gũtũteithia. Twi verse 2 thĩinĩ wa Psalm 70 twi verse 2. Andũ arĩa macaragia muoyo wakwa nĩ maconoke na mageare, nĩ macokio na thutha manyararike, acio mekenagĩra rĩrĩa nyonete, acio mekenagĩra rĩrĩa nyonete ũũru. Bwana tukuzwe. Nĩ acio arĩa makenagĩra ũũru witũ, na nĩ ihoya rĩaku, ihoya rĩa personal. Koguo ũrĩ ũkũrũa mbara ĩno, ũguo nĩguo ũtorania waku ũkũhana.
Bwana tukuzwe. O ta ũrĩa ndamwĩrire thĩinĩ wa Friday, thĩinĩ wa Isaiah 54 in verse 2, atĩ ũrĩa ũkwararamia hema handũ haku ha hema, ũguo nĩguo hema yaku ĩgũkorwo strong. Bwana tukuzwe. Atĩ andũ arĩa macaragia muoyo wakwa rĩ, nĩ maconoke na mang'eng'eare, nĩ macokio na thutha manyararĩke, acio mekenagĩra rĩrĩa nyonete ũũru. Koguo nĩ gũkena makenaga hĩndĩ ĩrĩa ũrona ũũru. Bwana tukuzwe. Koguo nĩ ihoya rĩa kũ-reverse, sending back to the sender, reversing back to the sender. Ruo rũrĩa ũgereire, reverse it back to the sender. Maithori marĩa wĩitĩte mwaka ũyũ, reverse back to the sender. Mũcayo ũrĩa ũcaĩte, reverse back to the sender. So it's about you. It's about nĩ haku rĩu kĩrĩa ũgereire, reverse na full force. Bwana tukuzwe. Haya, kwĩna hinya mũnene thakame ya Jesu Kristo. Kwĩna hinya mũnene thakame ya Jesu. Kwĩna hinya mũnene thakame ya Jesu Kristo. Kwĩna hinya mũnene thakame ya Jesu. Nĩ hinya tũragira kuma thakame-inĩ, so that we may have strength to reverse back. Bwana tukuzwe. Rĩu nĩ kwĩna hinya tũraina ta andũ maragira hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo ya kũhũndũra ruo mũcayo ũrĩa wĩiguĩte thũ cikũreheire, kũhũndũra harĩ thũ. Bwana tukuzwe. Wagi ũrĩa ũgereire mwaka ũyũ kana thĩinĩ wa lifetime yaku, nĩ ũthiũrũrũkĩte ihinda rĩraihu nginya ũgakua ngoro. Werũ-inĩ ũyũ nĩ ihinda rĩa gũcokia. Andũ arĩa macaragia muoyo wakwa rĩ, nĩ maconoke na mang'eng'eare. Ũguo nĩguo twenda kũmera atĩ inyuĩ mũtũraga mwathanaga naniĩ,
giki nikio ndenda kumuhundurira giconoko na kung'eng'era. Bwana tukuzwe. Koguo na waikara uru kana waga gucokia kana ku reverse wega, thu haria ndirathaka nawe, thu ya muturire waku ndirathaka nawe, ti gukumemia irakumemia, ni handu irakuonera hagukurunda thi. Ati maandiko makauga ati arauga kungihoteka ngina acio amure, ngina acio ki. Koguo be careful. Bwana tukuzwe. Imo nguvu, nguvu ya ajabu nami mwa Yesu Kristo, imo nguvu thini wa Thaburi 70 itwarikie kuhoya ihora ya verse 1 thini wa verse 2 atu andu aria macaragia muoyo wakwa ri riu ni muoyo waku urahoera na matisharagia muoyo waku mekenie naguo, matisharagia muoyo waku makienda uture muoyo, macaragia muoyo waku makienda kuunina. Kuhoera muoyo wako tesho macaragia muoyo wakwa niki urenda meko iragai niki urenda meko niwejetereire iragai niki urenda meko acio macaragia muoyo wako niki urenda meko ni aya mehaha acio macaragia muoyo wako ri aya mehaha mbere yako aya macaragia muoyo wako urenda meko atia thu ciaku ci mbere yako ni aturenda meko urenda matwaruko
urenda mekwo atia acio mareheire muoyo waku ironda acio mareheire muoyo waku mirimu acio mareheire muoyo waku kufacana acio mareheire muoyo waku kwaga guthie na mbere acio mareheire muoyo waku wagi acio mareheire muoyo waku maithori acio mareheire muoyo waku githiniko acio mareheire muoyo waku mushayo tarathira acio mareheire muoyo waku gutura weru-ini niki urenda mekwo nao tando muoyo waku ni uturo waku muoyo waku thatwe we muoyo tando hekire kirahihia thiini waku acio magutwarite weru-ini niki urenda mekwo ni Ngai Daudi niguo arauga atiriri andu aria macaragia muoyo wakwa ri ni maconoke na magegeare ati Daudi amaikiria giconoko ati amaikiria giconoko acio macaragia muoyo wakwa ni giconoko ndamaikiria ni giconoko ndamaikiria ni giconoko ndamahundurira ni giconoko ndamaikiria acio macaragia muoyo wa kigongona giki ni giconoko ndamaikiria haria methaga muoyo wakwa ri haria Daudi arauga ni giconoko ati na magegeare ni uria Ngai akunjika ni uria Ngai akunyambararia Ngai aramuhura no tumumu Ngai aromarituhiria ng'endo ciao Ngai arothukia ngari ciao maguru Ngai arothukia ng'endo ciao aroaga matume mage kuiguana aratuma nĩmĩ ciao cigage kuiguana acio macaragia muoyo wakwa ri acio mamenjeire kaburi-ini acio mawenjeire kuzimu acio maranjirĩra ũtukũ na mũthenya acio nĩo ndameterie giconoko thu cia muoyo ũyũ wakwa haria othe mũrĩthikĩrĩria thu cia muoyo ũyũ wakwa tegai matũ mũigue kũrĩa guothe mũrĩ ndarũgama kĩgongona-inĩ mũthenya barigici nĩngĩarĩria arĩa mena thũna muoyo wakwa atĩ nĩ gĩconoko ndamũndũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo acio matũmĩte muoyo wakwa ũthĩnĩke acio matũmĩte muoyo wakwa ũndware depression acio matũmĩte muoyo wakwa ũgakoma thibitarĩ acio matũmĩte muoyo wakwa ũkagerera ruo-inĩ acio matũmĩte muoyo wakwa ngaga bata wa kĩgongona acio mandindĩkĩte mĩena na mĩena atĩ Daudi nĩ arauga atĩ mandindĩkire mwena mwena ndarĩ hakuhĩ kũgũa atĩ nĩ kũgũa ndagũaga atĩ no ũkĩnyitĩrĩra thũ cia muoyo wakwa thikĩrĩria ndirenda kũmenya nĩa ona kũrĩa mũrĩ kana mũraciraya no kĩrĩa ndamwĩtĩria thĩinĩ wa maitho manyu nĩ gĩconoko Ngai humbaririe ũmaconore Ngai rũgamia muoyo ũyũ ũmaconore Ngai tirĩrĩra ngoro ĩno ũmaconore Ngai rũgama na ngoro ĩno ũmaconore Ngai rũgama na wĩra wakwa ũmaconore Ngai rũgama na bamĩrĩ yakwa ũmaconore Ngai rũgama na ũtungata wakwa ũmaconore Ngai rũgama na mũciĩ witũ ũmaconore Ngai rũgama na ciana ciakwa ũmaconore Ngai rũgama tu ũmaconore Ngai rũgama na niĩ ũmaconore Ngai rũgama na niĩ ũmatige mang'eng'earĩte Ngai rũgama na niĩ ũtige mamakĩte Ngai njĩkĩra ũndũ ũtige matũnua tũtũmĩte tũnua Ngai rũgama na niĩ rowa rũgama na niĩ gatũrũmo rĩa riri rũgama na ũtungata ũyũ ũmaconore rũgama na kĩgongona gĩkĩ ũmaconore rũgama na athuri a kĩgongona gĩkĩ ũmaconore
acio macaragia kĩgongona gĩkĩ ũtukũ na mũthenya. Mwenaroi inyuĩ mũgĩciragĩra ũtukũ na mũthenya. Ngai nĩ mwambĩka haroi, Ngai rũgama nakĩo maconora. Ori mazika ya ndarama maya ndarama mosaya. Reka ya ndarama mozika ya ndarama mayande. O maconore gatoro mũrĩrĩrĩ. Maconore Ngai. Akĩrĩ wakeithirie mũthenya. Ũgĩconora Penina. Akĩrĩ warũgamire na Hana. Ũkĩmũhe Samueli ũgĩconora Penina. Oi Mwathani ndũgĩke ũguo tu. Atĩ arĩa maciragĩra muoyo wakwa rĩ, Ngai maconore. Maconore. Acio matũthugundagĩra maũndũ moru. Rũgama na ithuĩ maconore. Maconore Jesu Kristo. Njĩkĩra ũndũ. Ĩra Ngai njĩkĩra andũ matige magĩgĩarĩte. Njĩkĩra ũndũ matige mamakĩte. Njĩkĩra ũndũ ũtige ũmatumĩtie tũnua. Acio maugire ndingĩgĩa, he magĩgĩare. Acio maugire ciana ciakwa citingĩthoma, cithomithie ũmatige magĩgĩarĩte. Acio maugire ndingĩtungata, Ngai tu rekereria ũtungata thĩinĩ wa gũtige magĩgĩarĩte. Nĩ kĩrathimo ũrenda gĩa kũmakia thũ ciaku, kĩrĩa gĩkũmakia thũ ciaku. Nĩ kĩrathimo ũreteria mũtũrĩre waku, kĩrĩa gĩkũmakia thũ ciaku, kĩrĩa gĩkũgegeria thũ ciaku. Makũĩ na rĩtwa rĩmwe, makũĩ na karĩtwa kamwe, makũĩ na gakuo kamwe, makũĩ ũrĩa makũmenyete. We nĩwe ũĩ. Atĩ oe warĩkia kwaria ũtũmaga maũndũ mothe macenjie. Atĩ tu no mũthenya ũmwe ũkĩithagia. Atĩ ũgatũma tũnua twitũ tũnua. Nĩ mũthenya ũmwe tu ũkĩithagia. Nĩ mũthenya tu ũmwe ũkĩithagia. Na o mũthenya ũcio ũgatua nĩ matua ma kũnjenjeria rĩtwa. Mũthenya ũcio nĩ ndĩrenda ũkinye wa gũkiria tũnua ciakwa tũnua. Ĩra Ngai acio makinyĩrĩte atĩ nĩ macokio na thutha manyararĩke. Nĩ ihoya rĩngĩ twaingĩra. Atĩ nĩ macokio na thutha manyararĩke. Atĩ nĩ macokio na thutha manyararĩke. Gũtiramakania mathiĩte makana matenyerete nginya ha, no twameteria kũhũndũrwo na thutha. Atĩ nĩ macoke na thutha manyarake. Gũtiramata mathiĩte nginya ha, matenyerete nginya ha. Mena indo cigana atĩa. Acio marakũhũmia ũtukũ na mũthenya. Acio maracirĩra harĩa wĩigĩte kawĩra thutha. Nĩ maragũcirĩra tondũ mena mbeca. Maragũcirĩra tondũ mena cio. Maragũcirĩra tondũ mena cio. Acio mahũmithĩtie muoyo waku. Acio mahũmithĩtie kwanyu mũciĩ tondũ nĩ moyaine na nene. Acio mahũmithĩtie bũrũri wa Kenya tondũ mena indo. Acio marahetĩrĩria athĩni tondũ mena indo.
ate macokio na thutha maingĩ twaingĩra iturwa-inĩ iria maikarĩte twaingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ yao kũrĩa maikarĩte mũthingi wothe ũrĩa ũtahandĩtwo nĩwe Ngai kũu nĩkuo tũraingĩra makanitha mothe kana magongona mothe marĩa matambĩtwo na mũthingi waku Ngai kana marĩa mambirio na mũthingi waku magĩcoka magĩkũgarũrũka kũu nĩkuo twaingĩra kũu nĩkuo twaingĩra kũu nĩkuo twaingĩra arĩa moire mbeca magĩthi magĩcihanda nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wakwa ndũrengiĩkĩte nĩ mahandire tondũ nĩ marĩ na mbeca arĩa mandwarire kwa gũkwaragũri na makĩruta mbeca nyingĩ nĩguo ndũrĩthĩnĩkĩte marutire tondũ marĩ nacio na niĩ nĩ ndaingĩra tũturwa-inĩ tũu twao ndaingĩra thĩinĩ wa ofici icio ciao ndaingĩra thĩinĩ wa ngari icio mahambire ndaria na ndauga atĩrĩrĩ marocoka na thutha na manyararĩke ndakia roho wa kũnyara thĩinĩ wao ndameteria roho wa kũnyararwo thĩinĩ wao ndameteria kũmeneka thĩinĩ wao ndameteria kũmeneka thĩinĩ wao ndamatunya favor kuma kũrĩ andũ ndamatunya favor kuma kũrĩ andũ ndamatunya favor kuma kũrĩ andũ ndamarutithirie favor kuma kũrĩ andũ marocoka na thutha na manyararĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo acio matũciragĩra mahũru ndamwĩtĩria kũnyararĩka acio mekenagĩra rĩrĩa nyonete ũũru maronyarĩrĩka ndameteria kũnyararĩka ndameteria kũnyararĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndameteria gĩconoko thũ cia kĩgongona gĩkĩ ndameteria gĩconoko arĩa macaragia muoyo wa kĩgongona gĩkĩ arĩa macaragia gĩthima kĩa kĩgongona gĩkĩ nĩguo mũnjuge maĩ maya njĩra yothe ĩrĩa mũngĩkorwo mũragerera twamwĩtĩria iconoko twamwĩtĩria iconoko thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Reverend na Bishop nĩo twahoera tondũ nĩo the founder at the Ofithers Church na the Ofithers TV arĩa mamethaga ũtukũ na mũthenya arĩa methanaga na mĩoyo yao ũtukũ na mũthenya arĩa mamathugundagĩra arĩa maikaraga ng'endo iria mathiaga mĩario ĩrĩa maragia ndametĩra iconoko na magegeare Ngai ambararia ndungata ici rwa mbara ciao ciothe thank you Jesus mashonore tugicahĩte ha kũigana tũkĩrĩrĩte ha kũigana mĩrigo ĩno ĩkĩritũhĩte ha kũigana ndwari imwe tũrarwara tũkarigwo tũtiũĩ kũrĩa ciumanĩte kumbe nĩ arĩa maretha mĩoyo itũ makĩenda gũtũraga kũhetũkĩra ndwari ici cia kuma kuzimu mbeca citũ nĩ cianangĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa aciari aitũ amwe makarwara mĩrimũ ĩtaramenyekana kumbe kwĩ andũ behind it mũndũ wothe wĩ behind ruo rũrĩa ndĩragerera mũndũ wothe wĩ thutha wa maruo marĩa ndĩragerera wa maithori marĩa ndĩrarĩra
wa mucayo ria ndiracaya haria hothe ari ndamwitiria giconoko ndamwitiria giconoko ndamwitiria giconoko ngiria maithori awa umatige magegearite nyambararia rĩngĩ utige magegearite humba riri rĩngĩ macokie na thutha mundu wothe tũngĩkorwo tũrathiania nake mũtũrĩre-inĩ wakwa na nĩ thũ yakwa na ndirataũkwo mũcokie na thutha no tũme anyararĩke mundu wothe tũrathiania nake kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩ thũ ya kĩgongona gĩkĩ mũcokie na thutha no tũme anyararĩke thĩinĩ wa Thaburi 70 na nĩ hoya tũreka kwambia verse 1 twarĩkia 2 tũingĩra 3 kũhũndũka marohũndũka nĩ ũndũ wa njono acio manjiraga haya atĩ marohũndũka nĩ ũndũ wa njono ĩra Ngai twakũhũndũrĩre atĩ hĩndĩ ĩrĩa Amisiri maumire Israeli thutha makinyĩte iria-inĩ itune makĩũria Musa nĩkĩ tũgwĩka atĩa rĩu nĩ iria itune ici nĩ thũ citũ citumĩte thutha ũũ nĩ Farao ndarenda gũtũrekereria makĩambia kwĩra Musa kabutangia tũrutire Misiri ũratũruta gũkĩ ũtũkuĩre haha Musa akĩmera horerai be still and watch the hand of God nĩguo Musa gũkaĩire ũkĩrekia tu hinya waku thĩinĩ wa Musa hĩndĩ ĩrĩa marĩkirie mahiga nawe nĩwe ihiga rĩrĩa rĩa koine
we ni ihiga riria riakaga na gutire mundu ungimomora. Ati ni njira tu waturire iria-ini itune, ciana cia Israeli cikigera. No ta ithuĩ tũngĩkũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ wahũndũrire Farao na njono, tondũ akĩmauma thutha arĩ na matanya ma gũcokia ciana cia Israeli ũkombo-inĩ, no ũgĩtema njĩra kũndũ gũtarĩ na njĩra, ũgĩtema njĩra makĩkĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa thigari cia Farao ciaingĩrire maĩ-inĩ gũkinyĩra Israeli, nĩ kũrekereria wamarekereirie, na mbarathi ciao magĩkuĩra kũu. Atĩ wahũndũrire Farao na gĩconoko na njono nene mũno. No taguo ngũkũhoya, no taguo tũgũgũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ tũhũndũrire tu, no mahũndũre nĩ ũndũ wa njono. Atĩ kũhũndũka marohũndũka nĩ ũndũ wa njono. Nĩ tũtenyeretio, nĩ tũtenyeretio nĩ thũ citũ, tũkinyĩte handũ tũtirona njĩra. Thaithanĩra ngoro yaku na meciria maku, mwĩre harĩa ũkinyĩte na thũ bado cirĩ o thutha. Mwĩre tu harĩa ũkinyĩte, mũico waku, ĩra Ngai mũico waku, ĩra Ngai harĩa ũkinyĩte. Israeli makĩaria makĩmũria, ũkũtũre haha tũkuĩre haha? Ngai ũrandutire 2019, 2020, 2021 kwambia Januari, njoke nguĩre December. Ngai ũkoretwo naniĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire nda-inĩ ya maitũ, wahota kũndekereria tu nguĩre haha itonete kĩoneki gĩakwa, itaikarĩte kĩoneki-inĩ gĩakwa, itarĩte maciaro ma kĩoneki gĩakwa. Mwĩre tu ndũgetĩkĩre, hũndũrĩra thũ ciakwa na njono. Hũndũrĩra thũ ciakwa na njono, hũndũrĩra thũ ciakwa na njono. Hũndũrĩra tu, mwĩre hũndũrĩra. Acio manjiraga tondũ wũkunderu wakwa, tondũ wa ũnini wakwa, tondũ wa gĩthomo gĩakwa, tondũ wa wĩra wakwa. Acio manjiraga nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndutaga. Acio manjiraga nĩ ũndũ wa betha iria ndĩ nacio. Acio manjiraga nĩ ũndũ wa mĩhumbĩre yakwa. Acio manjiraga nĩ ũndũ wa mũikarĩre wakwa. Thũ nĩ cinyumĩte thutha, tema njĩra Ngai, ũmahũndũre na njono.
You are highly lifted up. Jesus, Jesus, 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 you are highly twithinie oihoya number 4 na nikurikia tukurarikie number 4 tadu number 5 nio tukwambitie nayo. Number 4 kugatiriri nao aria othe makorongoragia we gukeuka ni makegeuke magikene ni undu waku. Acio endi ohonokania waku ri ni makiugage atiri Ngai aroneneha. Mwathani agocwo. Amen. Ati nao aria othe makorongoragia we umuthi ukite kurongoria u Ngai ukite guku ni undu wao Ngai ni undu wa Jehova ukite ni undu wa Ngai nikio aruga atiriri nao aria othe makorongoragia we geuka ni uguo gukegeuka ni makegeuke magikene ni undu waku. Bwana tukuzwe. Ati gukegeuka ni mekeke ni makegeuke ni urenda gukegeuka. Ati Daudi akaugatiriri ati namo mahindi maria wikite ki uthetherete ureke makenukere. Bwana tukuzwe. Nita kanyamu kahihinye gakunjo kanyitetwo uguo afu gakarekererio. Bwana tukuzwe. Kanyamu kau gakoragwo na ka certain system, breathing system yake ni cenjagia tondu ni karekia kurekererio haria gakunyitetwo ni karekere. Ona muthenya wa umuthi ingigutwara haria
kana haha dirisha-inĩ afu uige kara gaku arafu hinge dirisha, ni ũkũigua ru, ni ũgũkaya, na wakaya hingũre dirisha kara gaku kaume, ũkuga atĩa? Nĩ kaka kĩ? Ũkuga kara gaku nĩ kĩgeka? Bwana tukuzwe. Bas, Bwana tukuzwe. Ati nĩgatiga kũigua ruo, tondũ nĩgakũhihinyĩtwo na nĩgatiga kũhihinywo. No taguo Daudi arauga atĩ arĩa othe makũrongoragia we gũkenũka nĩ magĩkenũke. Bwana tukuzwe. Koguo mwĩre harĩa hihinyĩtwo reke tu ngoro free. Bwana tukuzwe. Kuria njohetwo njohorithia, reke ngenuke rĩngĩ, reke ngenuke rĩngĩ. Nĩ ta tũbebe tũkohete arabu mbura yure, ũkĩroka mũthenya ũngĩ mũgũnda tũbebe tũu tũkorwo tũgĩkenũka ũũ. Mwĩre tu ũguo nĩguo ndĩrabatara, ndĩrenda tu gũkenũka rĩngĩ, ndĩrenda gwĩka gũkenũka rĩngĩ. Nĩ ndirite hakũigana, tũma ngenũke rĩngĩ, tondũ nĩwe tu nongoragia, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Ngĩcaĩte hanini ngũhihinyana na andũ aya, nginya wore utie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku. Ngũhihinyana andũ aya, ingĩmatandĩka maigue, nginya wore utie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku. Atĩ nĩkĩ ũgwĩka? Nginya wĩke kĩ? Bwana tukuzwe. Na wahutie gĩcũrĩ nĩkĩ kĩrekĩka? Wahutie gĩcũrĩ nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Bwana tukuzwe. Arĩa maingĩra thaa ici tũrathoma thĩinĩ wa Thaburi 70, twambirie mũhari wa 1, nĩ twarĩkia ihoya rĩa mbere, twarĩkia rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, rĩu tũrĩa kana, no rĩa gatano nĩrĩo tũkwambĩtie narĩo. Na tukugaga kũingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai ũtarĩ na taito ciaku. Atĩ niĩ ndĩ mũhũri biacara ũrĩa mũnene kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai in a humble way. Bwana tukuzwe. Wĩ thĩinĩ wa number 4, atĩ nao arĩa othe makũrongoragia we gũkeũka, gũkengeuka nĩ makengeuke. Bwana tukuzwe. Nĩ ta mũndũ aurĩtĩtwo gĩcagi kũndũ gũtararĩ na thitima, ararugaga na mĩcakwe na ngũ na kĩ, afu kairĩtu kau karehe taũni kũndũ kwĩna thitima, gethambe tu wiki icio, nĩkĩ gakoragwo gĩkĩte kĩ? Bwana tukuzwe. Kĩu nĩkĩo tũkĩrugĩte na ndogo ihinda rĩraihu. Ni ndika nĩ mũranyita. Bwana tukuzwe. Tũgĩikarĩte kũndũ gũtarĩ na thitima ihinda rĩraihu, tũkĩrugĩte na ngũ hakũigana, tũgĩtonyete matatũ hakũigana, tũkĩandĩkĩtwo hakũigana, tũgĩcaĩte hakũigana, tũngĩgiginyana tũnyite gĩcũrĩ ũtũme tũkengeuke hatakĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Bwana tukuzwe. Nĩ ihoya rĩrĩa ndĩrenda tũrũke. Bwana tukuzwe. Na ndĩramwĩra mũhoe mũgakira. Ndiũĩ nĩkĩ. Ndĩramwĩra mũhoe mũgakira. Maihoya rĩa gwĩthaithanĩra rĩkoragwo rĩega na cama, tondũ witũrũraga kĩrĩa kĩ thĩinĩ wako. Ũkiuma hau ũkoragwo healed. Ũkoragwo healed, tondũ nĩ waitũrũra ruo rwako kila kĩndũ gĩako. We nĩ itarakĩmenya wacio ũrĩa ũrenda gũkengeuka ha.
nuwe ni we uwi ni ha utogereirwo ha kuigana ndui haria nie ndogereirwo ha kuigana tareke ngori atiriri kwira mundu ndirahihinywo ni kirato ii nawe urahihinywo ni kirato ii nu uraigwa ruo ni ucio urahihinywo ucio wina kirato koguo we ugiuka kuhe mabataro maku ndenda ndungatai ya Ngai na mungue wegai guthaithanirire na niwe kira kuhinya no guthaithanirira wega no guthaithana wega taro ni nguga Ngai ririkana Josephine mweke kikere no Josephine aramenya ruo ruriena koguo kwiturura nira taro ni ekira tukireka ki Bwana tukuzwe Bwana nyuriwe ndenda tuine rwimbo ngugiginyana na andu aya Matoni kama iwe Inyakine ahoi Joe gishore kia kuo yaku Gugiginyana na doaya Matoni kama iwe Inyakine Tegeshore kia guo yaku Gugiginyana na dwaya Hige matodi kama iwe Kia kinye ahori Tegeshore kia guo yaku Gugiginyana na dwaya Hige matodi kama iwe Gina kinye ahore Utegeshore kia guo yaku Gugiginyana na dwaya Hige matodi kama iwe Kinya kinye ahore Utegeshore kia guo yaku Gugiginyana na dwaya Hige matodi kama iwe Tegeshore kia guo yaku mundu inafata na gicuri ni agukiginyana ni mundu fatairio nikyo ti mundu tafatairio nikyo mundu fatairio ni gicuri gia gukenuka mundu fatairio ni gicuri gia gukenuka ringi ni mundu fatairio ni gicuri ya kuninirwo mathina mundu fatairio ni gicuri gia kukiria mathina gwake ni akoginyana ahingite matu ndandu ndarenda kuigwa mundu wothe ukumwira neto aume thiini wa kugiginyana ni mundu fatairio ni gicuri ni aragiginyana ni mundu urafatara gicuri ni aragiginyana ni mundu urenda gicuri ni aragiginyana ni mundu nyoteirie gicuri ni aragiginyana ni ndagutia na ni ndakombararia gaturumuriri tondu gutiri ungi wina hinya ta wako muthamaki wa thamaki mwene riri wothe ni ndagutugiria muno makiria ni ndakunenehia muno makiria we uihuritwo ni hinya mwingi uihuritwo ni tha nyingi muno thengio ni undu wa ihinda riri watunengereria ati Daudi nake akauga atiriri ati ria othe makorongoragia we ni gutire hingo ndi ndarongoria Ngai cia mbari gutire hingo ndi ndarongoria Ngai ingi ni kurongoragia we Jehova mutura muoyo
ngorogoragia we Jehova Jireh, ngorogoragia we Jehova Nisi, ngorogoragia we Emmanuel, ngorogoragia Jehova hakuhe na ithuĩ. We nĩwe nongoragia na ũthamaki waku, ũthamaki wĩna riri mũingĩ mũno. Oi nĩkĩo ndĩrakũhoya rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ, ũngĩenda tu no ũtũme ngenũke rĩngĩ, ũngĩenda tu no ũtũme ngenũke rĩngĩ, ũngĩenda no ũnjokerie riri wa gũkenũka rĩngĩ. Reke mahĩndĩ maya ũthetherete makwenũke rĩngĩ, reke mũtũrĩre ũyũ ũhihinyĩte ũkenũke rĩngĩ, reke mũtũrĩre ũyũ ũhihinyĩte ũkenũke rĩngĩ. Gĩcaĩte hakũigana, tũkĩrĩrĩte hakũigana. Ninakuabudu na kuinua Jehova Jireh. Asante Yesu, asante Baba. Tokeni rĩngĩ, tokeni rĩngĩ, tokeni rĩngĩ, tokeni rĩngĩ, tuma tokeni rĩngĩ, tuma tũcanjamũke rĩngĩ, tuma tũkene tu rĩngĩ, tuma tũkene tu rĩngĩ. Tuma tũkene tu rĩngĩ. Akĩwacĩrire mũthini wa mũthuri ũrĩa aikarĩte karũĩ-inĩ kwa ihinda rĩa rĩrĩa mĩaka 30. Hĩndĩ ĩrĩa wamũcereire ũkĩmũũria atĩrĩ nĩkĩ arenda, kwĩra tu ndĩrenda kũhona. Akĩtwĩraga andũ aya ibarĩ cianyu mwĩtware, akĩwanyita gatunda kana ũkahingũra andũ maitho. Nikiri na gĩbata kĩrĩ we tu andũ magiginyana nayo makanyita gĩcũrĩ makahona. Akĩrĩ andũ mokaga harĩ we na ũkaria kiugo na andũ makahona. Akĩwaceraga kũrĩ indo iria nguo ciara iria tacigokĩra. No gũtukũ gwĩta rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ, cera mũthamaki wĩriri guothe, tondũ gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta waku. Nĩndagũtĩa na nĩndakwambararia. Hakuna kama wewe.
tondå gå tirå ngä å hana tawe. Thengio nä å ndå wa hinya waku na å tugi waku na riri waku na å thamaki waku. Thengio nä å ndå wa ihinda rä rä a watå nengereria ria second service. Tå kä ingä ra thä inä wa third service twahoya gå tongorio nä we, kå nyitä rä rwo nä we, ona kå nenehia rä twa rä aku. Ngai nä ndagå tä na nä ndakwambararia, no twetereire kuma gä tä-inä gä aku kä onene. Tå kä ingä ra ihinda-inä rä a kå goca Ngai, twahoya gå tongorio nä we, tuine nyimbo iria ci thiini wa roho waku, tukugocithie we, tondũ nĩ twerwo nĩ Daudi atĩ arĩa othe makorongoragia we, atĩ nĩ ũgũtũma makenũke rĩngĩ. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakwambararia, reke kũgoca kũrĩa tũkũgoca gũkorwo kwĩ thĩinĩ wa roho, reke nyĩmbo iria tũkũina cikorwo thĩinĩ wa roho, reke kĩndũ gĩothe tũgwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũgĩke twĩ thĩinĩ wa roho waku. Tuhurithanie kuma kuri maundu matiganite, tuhurithanie kuma kuri maundu moru, reke tuhihie riera ria roho mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, na ithuothe tuge amen. Wow, karibuni sana. Na first service tumanayo twarikia thaa igiri tugutongoragio ni Pastor Josephine, ndoera thini wa second service twatongoria twamekinyia ngina thaa 4:34, nikio ndenda gucokeria Pastor Josephine na praise team matutongoria ihinda-inĩ rĩa kĩgoco nĩguo tumenye hau hangĩ ũrĩa tũgwĩka. Karibuni sana. Amen. Hurirai Ngai rũhĩ. Nĩ wega ndungata ya Ngai, tukuoga Ngai akũrathime na gwĩke wega, nĩ watũrathima, nĩ twakorwo ihinda rĩega rĩa gũthiĩ mbere ya Ngai, na nĩ ndĩraigua wĩ mũrathime na wĩ muohore. Kiugo twathiĩ kũgoca Ngai na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũrathima. Ngoria aini tũmũibange wega at least, na nĩgetha tũthiĩ na mbere tũrĩ na arĩa maratũtongoria kĩgoco na nĩ meharĩirie. Kĩoguo nĩ twenderere Baba Bi Wahu, twenderei na kĩgoco na Ngai nĩ akũmũrathima na nĩ akũmwĩka wega. Ngai amũrathime na muonekanĩre. Thank you. Jesu anenehe. Amen. Mweno ũyũ ndĩrona haha hena itĩ. Tũtanamba kũgoca reke tũke nginya haha mbere. Mweno ũyũ ndĩrona mweno ũyũ kwĩna itĩ kũu thĩinĩ. Twambe tũke mbere nĩgetha arĩa megũka maikare thutha. Tafadhali okorwo nĩ ona gĩtĩ kĩ mbere yaku, rũga hau mbere. Twetereire mũke nĩgetha twanjie kũgoca Ngai. Tũke nĩgetha tũgoce Ngai. Na hena sisters erĩ marũgamĩte harĩa, ukai ũrarora thutha we, ukai gũkũ mbere. Na he mũthuri wĩ hau thutha, we ona ũka gĩtĩ gĩaku kĩhaha mbere. Tũthonge mwena ũyũ ndirona tũgĩũka, nĩ tũke tiga gwĩtigĩra, ũka tu rũga gĩtĩ kĩu kĩ mbere yaku. Na haha gatagatĩ-inĩ nĩgetha tũgoce Ngai. Amen. Hau hena itĩ nyingĩ mũno ci hau. Kana nyambe njoke ndĩmwĩke ushering tafadhali. Niĩ nĩ ngwĩka ushering, nĩ ngwĩrutĩra ũhoro ũcio nĩgetha tũgoce Ngai. Twathĩke tu twĩmbe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, twathĩke tu tafadhali. Ũkai reke Reverend na Bishop mamoke mamuone gũkũ gũtirĩ itĩ, gũkũ kwĩna itĩ, ũkai tu mbere. Sister thank you. Niko watheka. Hallelujah. Reke tuinire Ngai. Amen. Yesu ni gwendete wĩkĩndũ gĩakwa. Mũhonokia wakwa ũkĩhonokia. Rĩu nĩngũkwenda gũkĩra. Jesu nĩ mwendani Ngai. Ingĩtũra muoyo na kana ngue. Nĩngwendaga
Tukuzwe. Amen. Nenda tumahuruke dakika nini. Thank you. Makoro majianda. Bwana tukuzwe. Kogo praise team mutigathi haraihu. Kiu ni twacama kigosho kia mwena wa atumia. Tucoke tuigwe na wathuri mago tutwarake. Mwathani agocwo. Bwana tukuzwe. Nikio nawe ukoro wa horera na waithanira ngoro yaku na meciria mako. No koro he handu urona giti ki mbere yaku, please gikarire. Bwana tukuzwe. Bwana inuriwe. Mundu uria wathikaga ni arathima, uria utathikaga nie dinaria ni nywe mwaria. Bwana tukuzwe. Kama unaona tu nafasi, kuna kiti apart from hapuru hali athondekete na kamera yake. Bwana tukuzwe. Bwana inudhiwe. Haleluya. Bwana tukuzwe. Haleluya. Mwathani agoshwa. Andũ mwena ũyũ Mwathani agoshwa. Haleluya. Tuko hapa sasa. Bwana tukuzwe. Haleluya. Tuko upendo upande huu. Haleluya. Mwathani agoshwa. Wow, gakena ni kumuona muthenya wa umuthi. Enyo muri akenu. Bwana tukuzwe. Muri akenu. Muri akenu. Mukenete atia. Nikigosho. Wow, Bwana tukuzwe. Riu kiu tutie turakena, tutie turaya. Ugakiganda tia kuiguru. Genyitithanio na muthamaki. Gageraga njĩra gĩkeno gĩkaira gatambura. Bwana tukuzwe. Ero ũcio ũngĩ tutie turaina rĩu. Bwana tukuzwe. Rĩu nĩ mwĩharĩirie. Wow, ngona wega nĩ cihanda wega thaa ithano. Praise team ngwĩhoka nĩ mwahuruka. Ngũmũhe tu ihinda rĩa gwĩka catch up ya maũndũ merĩ matatũ nĩguo tũingĩre kĩgoco kĩrĩa gĩtagwo kĩgoco. Bwana tukuzwe. Kũgoca wathe. Bwana tukuzwe. Na hĩndĩ ĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa Daudi akiuga atĩ mahĩndĩ marĩa mathetherete ureke makenuke rĩngĩ, ngwĩciragia maũndũ maingĩ mũno. He kũhihinywo. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ bushĩrĩ ũgakora makĩgũtha mahĩndĩ. Nona kĩndĩ kĩu kĩgũthagwo nginya gĩgeka kĩ? Gĩgathethera. Yani inaisha. Hiyo ukubwa ulikuwa nao unapunguka. Bwana tukuzwe. Kwa huo Daudi akiuga ũhoro wa atĩ mahĩndĩ marĩa ũthetherete ureke makenuke rĩngĩ, nĩ kuonania he hingo Daudi etuĩte mbura matũ. Si ndio? He hingo Daudi etuĩte ye nĩe oĩ kĩrĩa areoĩ gwĩka. He hingo hakinyĩte Daudi agetua ye nĩye mũnene gũkĩra Ngai. Agetua tondũ akĩra Ngai mahĩndĩ marĩa ũthetherete ti thũ nĩ Ngai.
ti thũ ciahihinyĩte Daudi nĩ Ngai. Ndikĩona mahindi marĩa ũthetherete reke makenũkere. Koguo he hingo Daudi eyonete nĩ mũnene gũkĩra Ngai. He hingo athiaga in the presence of God na taitũ. He hingo athia approach Ngai na ka attitude kariho tondũ akĩrĩ mũthamaki nena indo. Koguo he ka attitude karĩa Daudi ekĩrĩte ona kĩaria na Ngai nĩwona akona kamjigambo kako hapo ndũngĩkona no gekũraihu. Koguo Ngai akĩnyita Daudi mahĩndĩ macio marĩ manene akĩmathethũra akĩmanyihia. Nĩkĩo ramwĩra ndũreke tu makenũke rĩngĩ, ndũreke tu ndiũĩ nĩ mũranyita, mũtireke tu Ngai ndũreke tu ngenũke rĩngĩ tondũ kũmathethũra yani kufinya kushiaga, umezishiaga mpaka nasikia vizuri. Bwana tukuzwe. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũka approach Ngai na attitude he harĩa gwetereire. Hĩndĩ ĩrĩa ũka approach Ngai na taitũ yaku he harĩa gwetereire. Ndĩmwĩraga rĩu haha ndiroka ndĩta Monica a pastor wa Gĩthũrai kĩa 44 sha in your presence ndicitigaga 44. Rĩtwa Pastor Monica ndĩratetigire na cũcũ wako irĩkanwo-inĩ ũka cũcũ wako ona tini ndĩĩtaga nĩ inyuĩ mũnjĩta niĩ thianga mwĩra ũguo nĩ kĩzi ũnjĩta tini ndĩĩtaga niĩ ndĩrĩ ũkairĩtu karĩa ona ũtekĩrĩte thĩinĩ wa nda ya maitũ witũ ka seed kabegũ karĩ karĩ rũhĩ-inĩ rwaku nĩ kairĩtu aka. Bwana tukuzwe. Daudi amenyire hĩndĩ ĩrĩa ahihinyirwo nĩ Ngai akimenya approach ya gũkinyĩra Ngai. Na nĩkĩo Ngai ũraigua akiuga atĩrĩ I have seen a man after my own heart. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Daudi amenyire ihĩndĩ rĩa pride nĩrĩo rĩrarĩ nĩnene na nĩrĩo warĩ gũtha. Na pride ĩrokaga na kĩ? Tondũ ndĩ mũthamaki, tondũ ndĩrathi mbara-inĩ ngoka ngainĩrwo nĩ atumia ndoraga magiri 10 nake Saũlũ orogete 1,000. Koguo ĩyo nĩyo ĩratũma nenehe gũgũkĩra Ngai. Kumbe nĩkĩo wa gũtha. No andũ aingĩ tũtenyeraga kuchukua sababu vingi atĩ nĩ ng'ania ũngĩcokereria wega nĩ ũkũmenya hata ndĩragũthwo ũguo karĩ nĩ ihĩndĩ rĩragerio kũnyihio, rĩ nĩ ihĩndĩ rĩragerio gwĩka kĩ? Nĩ rĩaneneha gũkĩra Ngai. Ona niĩ onawe hĩndĩ ĩrĩa tũkoya kanitha ũyũ nĩ mũnene gũkĩra Ngai na Ngai ndakanareke gũtuĩke. Baba Abigail ihĩndĩ rĩu rĩkathetherwo itashiagwo kageragia kuga heigo twekaga heigo twainaga heigo twehagaga tukaga tondũ akĩ nĩ twanenehirie kĩgongona gũkĩra mwene kĩgongona. Ndĩmũnenehie inyuĩ gũkĩra mwene inyuĩ. Tikaba nenehie mwene inyuĩ afu inyuĩ ndĩmũnenehie baadaye. Bwana tukuzwe. Bwana inuliwe. Ni mwanyita, ni understand. Bwana tukuzwe. Haya niga na mena producer ako wapi? Jimmy Kiongo shiftie wimbo hivyo kidogo online. Yesowe mwarereria Yesowe
Jesu ngĩkũrĩrĩra, Jesu kĩnyita guoko, kĩnjarĩrĩria ndothe magĩkira. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu rĩrĩa warĩ thĩ, wareheirwo mũtumia, wakorirwo agĩtharia, ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũũragwo. Tondũ ũrĩ mwarĩrĩria, ũkĩra kĩrĩndĩ, ũrĩa ũtarĩ wehia, akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra. Kĩrĩndĩ kĩigua ũguo, gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe, mũtumia ona ũguo, kĩmenye Jesu we wĩ mwarĩrĩria. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩona ũguo, gĩkĩĩra na ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii, ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesu wamenya ũguo, ũkĩarĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora, akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria.
inya ihonde thini wa kiambiriria kana Genesis inya kwambia muhari wa gatatu ati namo matuko mathia Kaini agitwara irio imwe cia mugunda ituike ihakiria Jehova onoke Habili agitwara mburi imwe ciake iria ciari githathitwo ni mburi cia ruru rwake ona maguta mamwe macio nake Jehova agitikira Habili na ihakiri yake no riri ndaigana gwitikira Kaini na ihakiri yake nake Kaini agishinwo ni marakara agituka githithi 6 nake Jehova akiuria Kaini atiri warakara niki na nige watuka githithi niki 7 ithe ungika wega ndugitikirio onawe ndũngĩtĩkĩrwo onawe no ningĩ kũngĩtuĩka atĩa ndũgwĩka wega rĩ wĩhia ũgũkuoheria o mũromo-inĩ na kuo kwĩrirĩria kwaguo nĩgũkũrorerete no rĩrĩ we no nginya ũhotage. Bwana tukuzwe. Number 8 nake Kaini akĩra Habili mũrũ wa nyina ũhoro ũcio na ni story igathi na mbere ũguo. Bwana tukuzwe. No mostly ni hau ati othe mekaga kĩ ni marutire no othe ni meruta mawira no othe ni marutire magongona mao otoria o mundu ena igongona ria koguo we watukie githithi ni tukumenya tondu maciaro niki ni gutuika githithi na gweka ki na kuhaicwo kana gucinwo ni marakara. Bwana tukuzwe. Nigo tukamenya oyo no ni Kaini arutire igongona riao ria Kaini ira Ngai ni igongona riakwa. It's not a matter of how much ama how many ama how expensive it is. It's a matter of how are you giving. Delivery matters a lot. Bwana tukuzwe. Ira Ngai ndina kiondo giakwa. Nyita kiondo giaku. Ndaguthaitha kaituke ugisherera aria angi ndukaituke Ngai waria thaithanĩra igongona rĩaku. Ngai nĩ wega ũrĩnyitĩte. Thaithanĩra igongona rĩaku. Thaithanĩra igongona rĩaku rĩrĩa ũnyitĩte na moko maku.
gaturu muririri ici nĩ irio ciumĩte mĩgũnda-inĩ itũ ici nĩ irio ciumĩte mĩgũnda-inĩ itũ o ta ũrĩa Kaini na Abili marutire igongona ciumĩte mĩgũnda-inĩ yao mĩgũnda itũ nĩ kũrĩa tũtindaga wĩra-inĩ tũrutaga kũrĩa tũtindaga tũrutaga wĩra nĩkuo igongona citũ rĩrĩ nĩkuo mĩgongona itũ ĩrĩ na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ igongona rĩa kũrathima aciari aitũ nĩ igongona rĩa kũhoya kĩrathimo kũrĩ aciari aitũ nĩ njũĩ gĩtingĩiganĩra thĩinĩ wa ikabu ici citũ nĩ njũĩ gĩtingĩiganĩra thĩinĩ wa mũndũ citũ no nĩ njĩra ya gũkũrehera magetha thĩinĩ wa nyũmba yako na nĩ tondũ nĩ kwarĩ na Kaini na Abili onao nĩ makũhandĩire igongona ũkĩregaria Kaini tondũ akũreheire indo iria citarĩ njega thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩakwa thĩinĩ wa kĩondo-inĩ gĩkĩ gĩakwa hena igongona njĩkĩrĩte hena igongona njĩkĩrĩte awa ndarĩ thaithanĩra na kũrĩ we ndarĩ hoera na kũrĩ we ndarĩ tanĩra na kũrĩ we ũndũ wothe Jehova Jireh ũndũ wothe Jehova Nisi ũndũ wothe Adonai ũngĩkorwo ũtagĩrĩire thĩinĩ wa kĩondo gĩkĩ ũndũ wothe kĩgongona gĩothe ũngĩona gĩtaragũkenia thĩinĩ wa kĩondo gĩkĩ kĩrutũrũre Ngai hatirĩ bata kĩre kĩrumi ta Kaini hatirĩ bata kĩre mĩthĩnĩko ta Kaini hatirĩ bata kĩre gũcinwo nĩ marakara ta Kaini hatirĩ bata kĩre gũtithia gĩthithi ta Kaini niĩ nĩ ngwenda tu kĩgongona gĩakwa gĩkorwo gĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere ya maitho maku nĩ ngũkũhoya twawa humba tu igongona rĩrĩa kwana gwĩtĩkĩrĩka reke rĩtĩkĩrĩke tu mbere ya maitho maku reke rĩkorwo rĩa gwĩtĩkĩrĩka Mwathani nĩ njũĩ nĩ cigereire moko-inĩ ma andũ aingĩ no ndacitherithia na thakame ya Jesu Kristo ndaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru ndacitigithũkania na kĩhumo ndacitigithũkania na mathugunda mothe moru tarĩ gũtirĩ ũkĩhana tawe ndagũtĩna nĩ ndakwambararia theria tu reke rĩtĩkĩrĩke moko-inĩ mako reke njĩtĩkĩrĩke tu moiko-inĩ mako reke njĩtĩkĩrĩke tu Ngai ndũkandege Ngai ndũkareject kĩgongona gĩakwa ndũkareject igongona rĩakwa ndũkareject igongona rĩakwa ndũkarĩrege Ngai rĩtigakũirie ngoro nyonia ũrĩa watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki ndogoria na gĩtugĩ kĩa mwaki ũrĩa ũkwenda tu ndĩkũinĩre ũrĩa ũkwenda ndĩcũgie kĩondo gĩkĩ ũrĩa ũkwenda woi Mwathani ndirĩ na ũmenyo Ngai ndikwenda gũkũhĩtĩria bundithia nĩkĩ ũrenda gwĩkĩre thuthuria ngoro yakwa na meciria makwa niĩ ndikwenda kumwo thutha nĩ mako ma ũũru ndikwenda kumwo thutha nĩ mako ma ũũru ndikwenda kumwo thutha nĩ mako ma ũũru niĩ nĩ ngwenda maũndũ mega manyume thutha Ngai ndeithia oi Ngai igongona rĩrĩ gũkenia ta rĩa Abili ngũrutĩire kuma ngoro-inĩ hakwa itarĩ na ũndũ wothe ndĩtigĩirie ingĩrĩ na makĩria ma ici nĩcio ingĩarehe ingĩrĩ na makĩria ma iria ndĩ nacio nĩcio ingĩarehe Ngai njiguĩra Ngai njiguĩra Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Amen. And amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
ametenda mema, huyu Yesu ndio ametenda mema, huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Oh, ametenda mema, huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Oh, ametenda mema, huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema, huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema, huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema, huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema, huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema, huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema,
twambararia moko maku na iguru uri o hari uri tondu wa tha ciaku no tugi waku we Ngai wa iguru ni twakunenehia muno na twakwambararia muno ni tondu ni uri tha twambararia moko maitu na iguru tukiuga wi mutheru muthamaki wa thamaki tukihoya gutherio na kwamurwo niwe tukihoya kuiguirirwo tha niwe na tukihoya utugi waku ni tondu ni uri hinya na uhoti ritwa riaku rirotugira ndatheria kigongona giki na thakame ya Jesu Kristo iri raitikire mutharaba iguru ndagitheria na mwaki wa roho mutheru urio cinaga na ugatuanga wara wothe wa daimono na tondu ni uri hinya Ngai kigongona githeru ndanengera na athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi moko-ini maku ngihera mawihia na mawaganu mao ta ndungata na ngombo ya wira waku ta muthinjiri uria wihokeire wira thiini wa kigongona-ini giki ndahoya meciria ma andu aya gutherio ndahoya meciria ma andu aku gutugira ngoro ciao kwaga guthugunda maundu ma waganu ni wega Jesu kigongona githeru we utacenjagia na utagarurukaga ni twakwinyihiria muno Ngai wa iguru ni twakwinyihiria muno muthamaki wa thamaki roho wothe wa githagathago na roho wothe wa confusion uria umaga kusimu na uria umaga makaburi-ini Jehova twetigithukanitie naguo na tukauruturura thiini wa kigongona-ini giaku ngetia hinya wa roho mutheru na ngetia torania wa roho mutheru roho wa Ngai uria urutanaga na uria uteithagia andu aria matari undu moi makamenya aria matagari no theri makona theri aria mataguukirwo ni kiugo giaku makaguukirwo ni kiugo giaku magakumenya na magagutaukwo muno ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ndatheria athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aria tugomanite haha ndagika-ini no na ithaa riri ona aria tugomanite muthenya wa umuthi aria turanyitanira nao mari Theophilus TV ona aria mari mwena-ini wa online aria mari bururi-ini wa Kenya ona aria mari mabururi-ini ma nanja ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Ngai witu rironeneha muno twahoya gutherio na kwamurwo niwe eheria roho wothe wa uhinga thiini witu eheria roho wa kinyararo thiini witu eheria roho wa rumena thiini witu eheria roho wa kuorota na kuhuthania thiini witu nigetha wira waku uhuthe na urutike mwathani twi moko-ini maku maundu-ini mothe twi moko-ini maku we Ngai wa iguru ritwa riaku rirotugira muno twambararia moko maitu na iguru twiga wi mutheru Ngai twiga wi mutheru twanirira twiga wi mutheru twanirira twiga wi mutheru aria moimukanitie ngoro na Ngai ni manirire moige Ngai uyu ni mutheru na Ngai uyu ndari hindi acenjagia Ngai uyu ndari hindi agarurukaga Ngai uyu ndari hindi okiriirie giti gio thingu na gio theru twanirira twiga wi mutheru na gutire Ngai ungi tukuinamirira tutikuinamirira mihianano ithue tutikuinamirira Ngai cia mbari ithue tutikuinamirira Ngai taiguaga ithue twanirira twiga wi mutheru muthamaki twambararia moko maitu twiga wi mutheru na twiga ni uri hinya no hoti we Ngai kigongona gio thingu no theru we utacenjagia no utagarurukaga we uikarire giti gio thingu na gio theru ni ndakwambararia muno muriithi mwega ni ndakwambararia muno muriithi munene wa nene we muthinjiri wa thinjiri we uikarire giti gio thingu na gio theru ni ndoiga wi mutheru rucini ruru ni ndoiga wi mutheru Ngai wa iguru ni ndoiga wi mutheru muthamaki wa thamaki ni ndoiga wi mutheru mwene thayu mwene riri na mwene gikeno ni ndoiga wi mutheru ndaharagania meciria ma daimono ndaharagania meciria mothe ma daimono ndaharagania mikire yothe ya umundu ndarekereria hinya wa roho mutheru thiini wa kigongona-ini kia Ngai ndatuanga mothamaki mothe ma nduma operation yothe irathie na mbere rungu rwa iria ndagika-ini no na ithaa riri ona nyumba-ini ciohoi mihianano ona tuburi-ini ona nyumba iria ciitaga members only toria turaga muoyo toria uikarire giti gio thingu na gio theru ndaharagania thamaki wothe wa nduma ndaharagania mibango yao yothe ndaharagania operations yothe cia daimono thiini wa ritwa ria Ngai ithe
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we othamakaga thamaka twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Gĩthũrai 44 ndaimono iria ciugaga itũũra rĩrĩ na iria inyitaga andũ mĩgwate itũũra rĩrĩ thikĩrĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ twĩ gũkũ ũmũthĩ tũkiuga Jesũ nĩ Mũrũ wa Ngai tũkiuga Jesũ nĩ mũthamaki twĩ gũkũ ũmũthĩ tukiohora arĩa othe mohetwo mĩgwate tukiohora arĩa othe mũnyitĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ arĩa manyitĩtwo no rĩu nĩ twamohora arĩa mohetwo na mĩrimũ nĩ twamohora arĩa mohetwo na kĩoho kĩa mathĩna nĩ twamohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki tũiga wĩ mũtheru Ngai witũ tũiga wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya wega waku nĩ ũtũiganĩte Ngai na ithuothe tuge amen tuge rĩngĩ tuge rĩngĩ Bwana asifiwe sana tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre karibu sana Theophilus Church itũũra rĩa Gĩthũrai 44 mwĩre nĩ ndakena nĩ gũkuona ndiecirĩtie nĩ ũgũkinyĩria mwaka haha no nĩ ndagoca Ngai tondũ nĩekĩte ũndũ mũnene gũkuona nĩ kĩama mwĩre na hinya gũkuona nĩ kĩama na nĩ ndĩretĩkia mwaka ũrĩa ũngĩ ihinda ta rĩrĩ nĩ ũgakorwo theremetio nĩ Ngai nĩ ũgakorwo ririkanĩtwo nĩ Ngai Mwathani arogocwo mwĩre mwaka ũrĩa ũngĩ ihinda ta rĩrĩ nĩ ũgũkorwo ũgirĩtio maithori ruo rũrĩa wĩ naruo nĩ rwathira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana tarũthĩrĩria magũrũ macio maku no marĩrie Bwana asifiwe sana tarora magũrũ macio maku mere magũrũ maya makwa thikĩrĩria na ũigue nĩ ndĩtigithũkanĩtie gũthiaga itindo-inĩ iria itangĩgocithia Ngai iria itangĩtĩithia Ngai ona mwaka ũrĩa ũngĩ tũrorete ũkũnjerekeria tu o kĩgongona-inĩ kĩa Ngai o kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndigũthiĩ itindo-inĩ cia andũ arĩa matendete Ngai cia andũ arĩa matahoyaga Ngai tũkũinamĩrĩra Ngai Ngai ũrĩa ũtacenjagia magũrũ makwa thikĩrĩria magũrũ makwa thikĩrĩria we ndũkũrwara ũgũtũũra ũrũgĩire Ngai ũgũtũũra ũgocete Ngai ũgũtũũra wambararĩtie Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ magũrũ makwa thikĩrĩria nĩ ndagũtĩithia kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tondũ ndũnjerekeirie igongona-inĩ cia Perigamo ndũnjerekeirie kĩgongona-inĩ gĩa Thuatira ndũnjerekeirie kanitha-inĩ wa Perigamo ũnjerekeirie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo ngumo na ũgooci gũcokerere Mwathani ambararia moko maku na igũrũ ngumo na ũgooci gũcokerere Mwathani tarora mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩre tiga ũgũta we akĩrĩ hĩndĩ guokwo no mũndũ wĩna nganja na ũrĩa oigaga anyitithanĩtie mage mwĩre athamia kanua gothe tũgocithie Ngai witũ Mwathani arogocwo mũndũ ũramenya harĩa ararĩira rĩ nĩ ekũgiĩka na harĩa kũbangĩte gũthiĩ thaa kenda nĩ ekũgiĩ no ithuĩ no nga gũkĩrĩ kũndũ kũngĩ tũĩ githĩ to nyũmba-inĩ ya baba
ndakenire rĩrĩa manjĩrire ndakenire rĩrĩa manjĩrire ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ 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 nyũmba-inĩ ya baba ndahoire rĩrĩa manjĩrire ndahoire rĩrĩa manjĩrire ndahoire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ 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 arugire rĩrĩa manjĩrire arugire rĩrĩa manjĩrire arugire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba mũraina mũrĩ andũ atukĩrĩre mwakĩrwo nĩ mũkũhota kũi mwathani arogocwo bwana asifiwe ona kũrũga bwana asifiwe sana kamunogete bwana asifiwe sana kũrĩ ndawa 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 nayo nĩ Jesũ witũ kũrĩ ndawa kũrĩ ndawa ya mũtinywe ndawa kũrĩ ndawa kũrĩ ndawa thuri mũtinywe ndawa kũrĩ ndawa kũrĩ ndawa nayo nĩyo honokio kũrĩ ndawa kũrĩ ndawa haleluya bwana asifiwe sana amen nituthiite wega muthenya wa umuthi ni muthenya wa Sunday mweri cigana 19 mweri ni urona toko na muthenya ungi toyu mwaka-ini wa 2020 bwana asifiwe sana ndukona mwaka ungi wa 2020 haleluya na ndukona muthenya ungi wa mweri 19 December ya 20 uguo kuona muthenya wa umuthi ni kiama kianga na muthenya wa umuthi niguo tura declare uria mwaka wa 2022 uguikara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ bwana asifiwe sana nĩ njũĩ nĩ tuteng'eraga 31st na tukandĩka resolution ya haleluya amen akwa wĩna karatathi gaku harĩa ũkaigĩte haleluya ũkamenyerere we no nakĩo kĩgongona nĩ kĩrĩ na resolution yakĩo ya kũdeclare mwaka wa 2022 tũtigũthika mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tũradeclare gũtirĩ wonje ona ũmwe ũkuonekana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri-inĩ ma nanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gũtirĩ nduma ĩgũtũgĩra kũrĩ mũthenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni bwana asifiwe sana roho wa mĩrimũ ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ ndaimono na ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ Saitani na andũ ake wa 2022 nĩ twaũkanjĩra haha na ndarũgama ithenya-inĩ ta mũthĩnjĩri ũrĩa wĩhokeirwo kĩgongona ndoiga gũtirĩ mwana ona ũmwe wakwa wa kĩroho ũkuonja ũkũrwara ũgũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega bwana asifiwe sana utonga wothe wa mwaka wa 2022 ũrĩa Ngai aharĩrĩirie tondũ Ngai nĩ akona budget yake haleluya gũtirĩ ona ũmwe tũtekwamũkĩra moko-inĩ maitũ ũguo indo iria ciothe ihurunjũkĩte
iromukinyirira moko-inĩ manyu, iromukinyirira moko-inĩ manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na kĩrĩa Ngai ũtwĩhokeire gĩgĩa kĩgongona, ũrekererie gĩgĩa kĩgongona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩaka ĩno ĩngĩ nĩ ta tũkomete, no mwaka-inĩ wa 2022 nĩguo tũkũhunjia mũno, thĩ ĩno yothe kiugo gĩthereme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Ngai arokũhe roho wa gũkũũrana nginya mũrata ũcio mũikaranĩtie nake, ona ũrĩa ũkwamũkagĩra rĩrĩa woima mabũrũri ma nanja, ũgakũũrana roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Akorwo nĩ divine ũkamweherera, ũkareke thiĩre, nawe ũgatigwo na ũkarũgamia riri wa Ngai na ũkarũgamia hinya wa Ngai, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgatũũgĩra mũno. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ eke atĩa? Na angĩ no kũgega 2022. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ thĩna waku. Wakorwo ndũranyita ũrĩa kũrathiĩ na mbere, mwĩra nĩ thĩna waku. Wakorwo ndũrataũkwo nĩ ũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na magongona maingĩ, na nĩ ndĩmwĩrĩte ũguo kahinda ka mĩeri 3 mĩthiru. Yathĩrĩirio ya mĩtino ya barabara nĩ tondũ wa ithurano iria tũrete kũingĩra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Mĩtino ya barabara, mĩtino ya mĩaki, ciana gũkuĩra mathukuru, maũndũ maingĩ moru ma ndaimono. Gũtirĩ ona ũmwe ũgũtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtigũthika ciana, tũtigũthika aciari, na tũtiĩkua, na ciana citũ cikũrĩire mathukuru. Ngai witũ amagitĩre na amamenyerere na mahotanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ugai ameni. Kuma 31st gũthiĩ ũguo nginya mweri wena mũico-inĩ, nĩ kũrĩ njamba igũkorwo ciumagarĩte mũno gũthiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja marĩa marĩ ũrogi mũhiũ, marĩa marĩ magongona maritũ mogo na ũragũri. Ndĩrenda wambararie moko maku na igũrũ, ũroretie kĩwanja gitũ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Tũharaganie magongona mothe marĩa mekũgĩrwo mabũrũri ma nanja, njĩra ciothe ikũgererwo, mĩhaka-inĩ yothe ikũgererwo, roho ũcio kĩingĩrio Kenya, ũgũithio na ũng'aũranio nĩ thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Magongona mothe mekwĩhokerwo kũrutĩrwo mabũrũri ma nanja nĩ athuri na atumia, gũtirĩ megũtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩa bũrũri ũyũ, na twaiga bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano, ndũrĩ moko-inĩ ma gona aragũri, wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũndũ ũrĩa wĩna gũtũ gwa kũigua nĩ oige ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaharagania mĩbango yothe ya ahoi mĩhianano, na matigũka kũhoya kura kũrĩ ithuĩ na mĩhianano yao, matigũtũkinyĩrĩra na matikwananga aciari aitũ, matikwananga ciana citũ, matikwananga bũrũri witũ. Twambararia moko na igũrũ na twaiga Kenya ĩguoko-inĩ kwa Jesu Kristo. Tumũrauge Kenya ĩguoko-inĩ kwa Jesu Kristo. Uga bũrũri witũ ĩguoko-inĩ kwa Jesu Kristo. Na uge na hinya no tiga gwĩtigĩra, bũrũri witũ ĩguoko-inĩ kwa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus tũtientertainaga ateti gũka kũrũgama mathabahu-inĩ kũhoya kura. Ũkothome ta mwemba kawaida, ũrugĩrwo, ũihũrĩrwo, ũthiĩ wĩtĩkĩtie Ngai nĩ egũkuonekane. Tũtitukanagia na tũtigatukania nginya Jesu akagĩra kanitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũcio mũriganĩtie nĩ ũraigua we? Nĩ ũraigua we? Ona korwo wĩna kazini yaku ũkwendaga kũrehe atĩ tondũ nĩ waina na Bishop kana kaya na yeye. Haleluya. Ici itĩ
iheanĩtwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Madhabahu iheanĩtwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩra ũyũ wothe ũrutĩkĩte na hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtiĩconorithia Ngai ũrĩa tũrathimĩte, tũtiĩconorithia Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ ũcio mũriganĩtie, nĩ waigua we? Tũtikwenda kĩgio. Kanitha ũrũgame ta kanitha, ateti marũgame ta ate, no na ithuĩ tũrũgame mwanya-inĩ wa kũhoera bũrũri witũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru muongana, tewa muoyo niwe Mũgai warigone itho ndiũkũinũka ũtie na ndione gĩthima nyete mũgate Ngai ngũka maitho torĩa iria rutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate makĩmũmenya. Haleluya. Mũgate ũrĩa tũrĩte nĩ wa muoyo, nĩ ũtũmĩte tũkũrane. Tũtirĩ thĩinĩ wa kanitha ũrĩa ũigĩtwo gĩtĩ gĩa Saitani gatagatĩ. Tũtirĩ thĩinĩ wa Perigamo, tũtirĩ thĩinĩ wa Thuatira, twĩ thĩinĩ wa harĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru marĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ambararia moko maku na igũrũ. Nĩ tondũ wa tha ciaku na hinya waku we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahitha thuri aya na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku. Ndamatigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, ndamatigithũkania na roho wothe wa mathĩna, ndamatigithũkania na roho wothe umĩte kusimu. Ndoiga andũ aya nĩ arathime. Igongona ciothe cia Theophilus harĩa kĩgongona kĩhandĩtwo na kĩrĩ, ndahitha thuri acio na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online na Theophilus TV, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa Gĩthũrai 44 ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tũreganĩte na mahinya na mothamaki mothe ma nduma na tũgakararia wara wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, na mwaka ũrĩa ũngĩ tũrorete mwaka wa kambĩni, mwaka wa ithurano, twĩtigithũkanĩtie na maũndũ maya mothe Mwathani, tũkahotha bũrũri ũyũ moko-inĩ maku, nĩgetha ũririkane bũrũri ũyũ na we nĩwe ũgũtũthurĩra atongoria. Ndũkareke tũgwe moko-inĩ ma Baranaba, ndũkareke tũgwe moko-inĩ ma Saũlũ, ndũkareke tũgwe moko-inĩ ma andũ arĩa matagwĩtigĩrĩte. Reke tũgwe moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie. We nĩwe warĩ Ngai wa Jusufu, na we nowe warĩ Ngai wa Daudi. Ũthamaki-inĩ ũthamaki wao nĩ wagacĩrire, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ wamendete. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ. Naguo mwaka ũyũ tũrorete, mĩtino yothe harĩrĩirio nĩ tondũ wa ũndũ o wothe, nĩ twamĩharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũru wothe wathĩrĩirio mwaka ũyũ tũrorete, nĩ twetigithũkania naguo. Mĩtino yothe ya barabara, roho wothe wa mĩaki, kwananga ciana na ciana kũũra, twetigithũkanĩtie na ũru ũyũ wothe, tũkoiga ithuĩ twĩ guoko-inĩ gwaku, tũkaiga ithuĩ we Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũnenehia tiga we. Nĩkĩo tũratumũra tũnua twitũ, tũkoiga wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki, wĩ mũtheru mwene thayũ, wĩ mũtheru mwene hinya, wĩ mũtheru mwene riri, wĩ mũtheru mwene ũhoti, wĩ mũtheru mwene ũhotani. Tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩama, tũhotanĩre Ngai wa igũrũ, tũhotanĩre mũrĩithi mwega, tũhotanĩre Jesũ kĩgongona gĩtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, andũ a kĩgongona gĩkĩ me moko-inĩ maku. Nĩ tũrũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ngaregana mĩoyo ya thuri aya, ngaregana mĩoyo ya atumia aya,
ngaregana mioyo ya anake na iretu na ngaregana mioyo ya ciana nyinyi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, marĩithio matungate no mamenyerere, naguo hotani waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane, riri waku reke wonekane. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, twĩiga harĩwe tũĩ we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge Amen, amen, amen. amen, amen. Tũheo rwĩmbo nĩgetha twamũkĩre ũhunjia mũthenya wa ũmũthĩ, tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Rekei tũine nĩ tũkũrathimwo tondũ wa Ngai. Keyboard tupatie hizo beats za praise. Furori wale amemuoyo furori, furori wale amemuoyo Furori niuka, furori wale amemuoyo. haleluya, Furori wale amemuoyo. Furori karugama. Furori wale amemuoyo. haleluya, furori wale amemuoyo. Furori niuka. Kegoteithie furori wale amemuoyo, haleluya, furori wale amemuoyo, haleluya, furori wale amemuoyo. Ona ine wendo tariatia twatwendete naguo, twatwĩkire ciana cia Ngai. Ona ine wendo tariatia
tondu wa miaraho ya muthenya wa umuthi watugomithania thiini wa kigongona-ini giaku gia Theophilus Church itura ria 44 Githurai 44 ni twacokia ngatho ni utugina wega waku twahoya kurathimwo niwe na twahoya guthii na mbere gwitiini kia uthamaki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kei tuikare thi. Mwathani arogocwo. Kirute kirikaniro giaku na ucoke ugurie namba cia gutara ni 565 ni mukunjira ni ibuku ririku 565 namba cia gutara 565 565 mujire ni ibuku ririku Ezara chapter 4 tukwambiriria verse 1. Ni kuri mundu wothe utari na Bible. Ezara chapter 4 from verse 1. Kiugo kia Ngai mutura muoyo. Ni mwakinya ho jirai hallelujah. Ni uguritie Ruth Kimani 565 Ezara chapter 4 from verse 1. Ndio na nitwandikirwo ni producers aito. Na riri hindi iria thu cia a Juda na a Benjamin ciguire ati andu aria matahitwo ni marakira Jehova Ngai wa Isiraeli hekaru. Ni andu ariku? Andu a Juda Dorai tuguthi tugithomaga kahora na ijo ntuguteithania na bishop guthoma andu a Juda na andu a Benjamin riria maiguire ati andu a Isiraeli ni mareka atia ni marakira Jehova kigongona tari uguo tugomithanitio kana tugomanite haha rigi no mwicirie ni kigongona kiriko turakana ni twokite ni turaka tondu tutiri turakinyanira no turathi na mbere gwaka kigongona rikio mwiri wa Kristo. Riu aya andu a Isiraeli ni kigongona makaga kio kienyewe gia ciana cia Isiraeli nigetha mone haria marihoyagira. Twi hamwe andu a Ngai nigetha mone haria marihoyagira na handu haria marithiaga gucemania. Na tondu hingo ciothe tari umuthi uyu kungituika ni turaka kanitha gutuike ni turaka kanitha kundu kuna na andu a kundu kuningi gukorwo kwa muhiano ringi tuge kwa muhiano turaka kanitha wa Njiru nditiguo tuge turaka kanitha wa Njiru obvious ni kugia na kindu gitagwo kwirutira na hau niho igongona kana muhothi wa kwirutagira ukagira. Kwa andu makerutira indo itiganite tukanengera Ruth Kimani tukamwira Ruth Kimani wirutire kirio kwirutira tukanyita mundu gwitwo Neneu Neneu thi nawe wirutire kirio kwenda Helen thi wirutire kirio kwirutira Daniel Mwaura thi wirutire kirio renda kwirutira o mundu akerutira Daniel Mushiri o mundu akerutira kiria renda kwirutira. Ucio niguo witagwo riu nirio ritagwo igongona ria kwiyendera. No riu andu ni mehagia andu mundu arute igongona ria kwiyendera twatangatha guku tuge ni turenda gwaka kigongona kia Njiru. Ruth Kimani eguthie online athia gethe Kezia Ragui amwire ni turaka kigongo koguo ona kirihikirie kurihiri ndungikorwo ri muhothi wake wa kwiyendera ucio tuwitaga mushango. Ni muranyita mushango wingiraga riria ari ti muhothi waku waruta tondu muthi mundu gwitwo baba Abigail agitwa kurugama uge ni ndarugama na ngiri ingikorwo iri ngiri yake mena mama Abigail na twana twao ni kwirutira no taru baba Abigail agiuga atiriri
nĩngũthiĩ njikare thĩ njĩrekezie Karanja njikĩrĩria 500. Koguo angĩrehe 5,000 igũrũ rĩũĩ 1,000 nĩ ya kwĩyendera, 500 nĩ ma mũcango. Koguo andũ aingĩ gwaka nĩ makaga kanitha, no ti mũhothi wao wa kwĩyendera, na mũhothi wa kwĩyendera nĩguo hingũraga mũthithũ wa matu-inĩ. Andũ aingĩ marehaga ũrĩ mũcango, na mũcango nĩ ũyũ no ũyũ agakwandĩkĩra kandi-inĩ ũkarehe ciringi 10, no ũgaikara ũkĩmenyaga ndirĩ na kĩndũ gĩakwa ndĩrutĩire. Ngai arotũteithie nĩgetha tũtuĩke andũ a kwĩrutĩra kwĩyendera, twehererie ũhoro wa mĩcango. Nĩ kũrĩ andũ matangĩgũra nginya ona tũmaĩ, reke hũthĩre tũmaĩ tũtũ twakezie Karanja. Tarũ tũmaĩ tũtũ twakezie Karanja agĩtũthondeka, kuna kugaramika, kuna garama, na tithu twamwĩrire nĩ kwĩyendera gwake. Na maĩ maya nĩ ahũthĩrĩte, Kezie Karanja ahũthĩrĩte kĩ? Ũkĩ, lemon, ginger na maĩ. Koguo indo icio ciothe rĩ, gũkũ Nairobi nĩ kũrĩ mũgũnda wa lemon, Nairobi nĩ kũrĩ mũgũnda wa ginger, githĩ twagũrire? Kũu nĩ kũgũra we akĩrutĩra na mũthuri wa, no tarĩu angĩkinya handũ ũgĩtĩrĩrĩ nĩ ndaremwo, athiĩ online ere Pastor Grace Roman njikagĩrĩria. Rĩu ndũgũkorwo ũrĩ mũhothi wa, tondũ nĩ mũhothi wake wa kwĩyendera. Rĩu Pastor Grace Roman angĩingĩrĩra kũrĩtuĩkaga nĩ mũcango, no andũ matihiũhaga kũmenya. Koguo Isiraeli makiuga nĩ megwakĩra Ngai hekarũ. Andũ aya megwĩtwo thũ ciao cia Ajuda na mũhĩrĩga wa Benjamin. Kĩrĩa gĩatũma njuge Isiraeli andũ rĩngĩ marigwo nĩ atĩa? Juda arĩ mũriũ wa Isiraeli, Benjamin arĩ mũriũ wa Isiraeli, tondũ Benjamin arĩ mwana wa kĩhinganda wa Rachel na Jacob. Mũndũ ũgwĩtwo Juda arĩ 4th son ya Lea na Jacob, koguo nĩ mũhĩrĩga wa Isiraeli. Magĩgĩtuĩka nĩ marakĩra Jehova Ngai nyũmba, no rĩrĩa moigire nĩ megwakĩra Jehova Ngai hekarũ, thũ ikĩigua, tondũ thũ nĩ ciiguaga. Na nĩkĩo hingo ciothe ũngĩkaigua kanitha wĩna ũndũ ndũkanende ũhoro wa mũcango. Tarĩu ona mũndũ ũgwĩtwo my sister Harmonica, ũmũthĩ ũingĩenda kwĩrutĩra kĩndũ kanitha, apart from gũkorwo nĩ ngwĩra bishop andutĩre thijĩre Monica na nĩndaigua kũgũra speaker ya kanitha, na speaker ĩno rĩ nĩ 65. Na rĩu tondũ nĩndaigua nĩ ngũgũra speaker rĩ, nyone ndĩna 30 ndĩrĩ na 65 icio rĩ, thinde mwĩre rĩ, speaker ĩyo ndĩngĩkorwo nĩ mũhothi wa kwĩyendera. Igũrũ rĩgũkorwo rĩkĩmenya nĩ mũca, watu wamechanga. Hata kama ni dadangu ameniletea 5,000, mwingine ameniletea rege mjangu akadehera 1,000, DJ Kevis akadehera 2,000, DJ Cafe Sara akadehera 3,000, Jimmy Kiongo gamwetia 1,000, Kushiku gamwetia 1,000, ũguo gametio mũndũ magana ũgakorwo ũrĩ mũcango. Koguo rĩ, na nĩ wega hingo ciothe nĩguo ngũkwĩraga kanitha ũgĩakwo, tigaga kana to kanitha rĩrĩa kĩndũ gĩothe ũrarehe rehagwo ũrĩ mũhothi wa kwĩyendera, tigaga mũcango. Ũngĩkorwo ndũrĩ na cia kũiganĩra, ũguo cigana no cigane, nĩ kĩndũ gĩa bata. Koguo nĩkĩo wonaga na Theophilus tũtirĩ twaruta kandi mũthenya ona ũmwe, ona tũtirĩ tweka harambĩ mũthenya ona ũmwe, nĩgetha andũ merute mũhothi wa kwĩyendera nĩguo Jehova Ngai arathimaga, tigana na mũcango. Isiraeli merirwo o mũndũ, Jehova Ngai erire Musa re Isiraeli, o mũndũ nĩ arehe kĩndũ gĩake gĩa kwĩrutĩra, igongona rĩake rĩa kwĩrutĩra rĩrĩa mũndũ ekũrĩiguĩra ruo marĩrehe. O mũndũ arehaga, na arĩa magire mokire na maĩ na mĩtũngi magĩita kanitha. Mũndũ arutaga maĩ gwake, kana tiguo bishop, magĩita rũĩ, matagĩrire maĩ rũĩ, magĩũka gũita hekarũ. Koguo nĩgetha ũmenye kĩndũ gĩothe kĩa mũcango tigĩtirĩ Ngai-inĩ, wĩrutagĩre we mwenyewe. Igongona rĩaku rĩrĩ 1,000 kana rĩrĩ 5 kana rĩrĩ 100, ũgaikara ũkĩmenyaga no mũthĩ nĩ ndeka ũndũ nyũmba-inĩ ya Ngai. Tarĩu kanyamũ gaka ngwĩciria nĩ ka mbeca cigana, angĩkorwo ndihĩtĩtie nĩ ciringi 200 kana 100, kana tiguo Baba Abigail atihĩtũkĩtie ciringi 200. Koguo rĩ, 100 no rĩmwe kũgũra kĩndũ kĩa 1,000, no 100 maku merĩ nĩ magũra kĩ?
kindu ta giki na nĩ gĩa bata nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ mũranyita? Koguo wĩrute gũtungatagira Ngai na kindu kĩrĩa kĩrĩ gĩaku thĩinĩ wa ngoro yaku karehe nyũmba-inĩ ya Ngai. Koguo Isiraeli magĩtuĩka kana mũhĩrĩga wa Juda ũkĩrutĩra a Juda na Benjamin makiuga nĩ tũgwakĩra Jehova Ngai igongona. No menye Benjamin ũmenye mũhĩrĩga wa ũrĩa tariĩ merirwo atĩ thĩinĩ wa Genesis ni mũndĩritũ a Juda merirwo atĩ Genesis 49. Juda erirwo atĩrĩrĩ tathikĩrĩ Benjamin Juda erirwo atĩrĩrĩ mũtikaguũrie nĩ ngũmwĩra thĩinĩ wa Genesis 49. Juda erirwo atĩrĩrĩ nĩ ithe verse 9 Genesis 49 verse 9. Ngehoka Jose Gaterudi kanwe niwe main studio niwe gũtwandĩkĩra. Juda erirwo atĩrĩrĩ Juda nĩ kĩana kĩa mũrũthi we mũrũ wakwa nĩ wambatĩte ũkainũka ũhũnĩte kĩrĩa ũnyitĩte atĩrĩrĩ einamirie agĩthuna ta mũrũthi ona ta mũrũthi wa mũgoma nũ ũgakĩmwarahũra rũthanju rwake rwa ũnene rũtikehera harĩ Juda ona kana rũthanju rũrĩa rũnyitagwo nĩ mũnene rume gatagatĩ-inĩ ka magũrũ o nginya rĩrĩa mũhorerania agoka. Agathiĩ na mbere kwĩrwo atĩrĩrĩ nake niwe ũgathĩkagĩrwo nĩ ndũrĩrĩ. No igua Juda niwe werwo ũguo. Koguo nĩ mũndũ mũrathime atĩ nĩ agathiĩ nĩ akainũkia kĩndũ anyitĩte na guoko. Nĩ andũ makoragwo marĩ arathimĩre ũngĩnyitana na mũhĩrĩga wa Juda nĩ andũ arĩa ũigua nĩ marĩ moko mega. Nĩ mũiguaga hĩndĩ atweragwo atĩ kwaigua mũciari nĩ amenya akauga atĩrĩrĩ nyenda ng'ania wakwa ahagĩre gĩtheri nĩ arĩ guoko gwa kũimbithia. Nĩ mwarika nĩ kũrĩ kaũndũ ta kau aciari nĩ matiataũkagĩrwo nĩ mũhĩrĩga wa Juda. Wathũkũma wanyita ngiri mbeca ciao itiũragĩra barabara. Nĩkĩo marerwo atĩ akainũka ahũnĩte kĩrĩa mathũkũma nĩ kĩnyitaga moko. Mũhĩrĩga wa Juda nĩ mũrathime. Na nake Benjamin akerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse 27 atĩ Benjamin atariĩ ta njũĩ ĩrĩa ĩitana ĩti na nganagia ahana ta njũĩ ĩrĩa ĩtinga njũĩ ĩrĩa ĩti Mswahili huyo sasa Kikuyu kimetoka sasa Bishop Bwana asifiwe sana. Benjamin atariĩ ta njũĩ ti njũĩ njũĩ ĩrĩa ĩtinanganagia uguo ĩtinanganagia. Haya, thank you Ngai akũrathime. Benjamin atariĩ ta njũĩ nĩ kwenda nyendete njũĩ wa Jimmy mũno. Njũĩ ĩrĩa ĩtinanganagia ihinda rĩa rũcinĩ nĩ kũrĩa karĩa kĩrĩa anyitĩte ningĩ hwaĩ-inĩ agayanie kĩrĩa atahĩte. Ihinda rĩa rũcinĩ akagayania kĩrĩa anyitĩte hwaĩ-inĩ agayanie kĩrĩa atahĩte. Nwa mũigua nĩ mũndũ ũkinyagia indo gwake mũciĩ. Kũrĩ andũ matainũkagia. Kũrĩ andũ gũthũkũma nĩ mathũkũmaga no matinũkagia. Matirĩ ũndũ ekaga mũndũ nĩwe wĩũĩ. Koguo Benjamin magĩthurwo tondũ nĩ andũ arathime. Juda na Benjamin oigwo nĩ andũ arathime. Nĩ kĩndũ kĩao nĩ gĩkinyanagĩra. Ũndũ wothe mabanga gwĩka nĩ ũkinyanagĩra. Na nĩkĩo kiugo kĩoiga atĩrĩrĩ ũcio nĩ kũgĩire na ũrugarĩ mũno Pastor Monica nĩ ũgũnjĩkĩra kau maĩ. Nĩkĩo kiugo kĩoiga atĩ thĩinĩ wa verse 4 thĩinĩ wa chapter 4 maandĩko moiga makĩrwo nĩo mathurirwo gatagatĩ-inĩ ka mĩhĩrĩga 12 ya Israelites makĩre Jehova Ngai hekaru. Koguo rĩrĩa rĩothe wathurwo nĩ Ngai ndũkanoige ndirĩ. Nĩũraigua Mr. Washuri ndũkanoige ndirĩ ndĩ mũhũthũ ndariĩ ũguo tariĩ. Niĩ ngenaga nĩ kũmenya gũtirĩ mũno. Igua Isiraeli matahire nginya maĩ magĩraga rũĩ na matiatigĩire Ngai mĩtũngi magaita kĩgongona magacokera atĩ kĩgongona gĩkĩaraha maĩ. Ũguo nĩ kuonania atĩa
koguo nĩ ngararagia andũ arĩa maugaga atĩ njũkire kĩgongona ini njaga gũka kanitha tondũ ndirĩ kĩndũ kĩrĩ na magũrũ mangĩkĩwalk moke kanitha-inĩ. Ũngĩgĩũka ũtahe maĩ itangi-inĩ rĩrĩ ũgĩitaga kũ? Ũgĩthambagia ũkĩhataga na ũthambie mabati. O mũndũ nĩ arĩ wĩra wake wa mwanya kĩgongona-inĩ. No mũndũ nĩ arĩ igongona rĩake rĩa mwanya rĩa ũruti. Koguo ndũgacoke kuuga atĩ ndĩraga gũthiĩ tondũ ndirĩ. Ihinda rĩa ũheani gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo agĩcokia moko make na thutha na akoiga ndarĩ. Kiugo gĩkoiga atĩ thĩinĩ wa verse 5 verse 2 maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, igĩthengerera rĩu nĩ thũ cia Isiraeli. Bishop tugire tũgũthoma nawe ĩyo no ũhũthĩre microphone ĩyo yaku ndikae gũkũũkĩria mũno. Igĩthengerera Zerubabeli ona anene a nyũmba cia maithe ma andũ acio, ikĩmera atĩrĩ, rekei twake hamwe na inyuĩ nĩ ũndũ tũrongoragia Ngai wanyu o ta ũguo inyuĩ mwĩkaga, na nĩwe tũtũire tũrutagĩra magongona gwata o matukũ ma Esari Hadoni mũthamaki wa Asuri, o ũcio watwambatirie agĩtũrehe gũkũ. No igua nĩ thũ ciao, thũ cia Isiraeli. Nĩ gũcũnga mũracũnga thũ cia Isiraeli ikĩigua Ngai nĩ arakĩrwo kĩgongona, na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ hingo ciothe ya gwaka kĩgongona nĩ mendaga gũka kũrehe tũindo twao twa na thutha. Shaitani ndarĩ etĩkia atĩ we no wake hatarĩ mũcango. Nĩkĩo wonaga hingo ciothe roho ũyũ watũingĩrire wa nĩ tũrabatara 10,000 cia gwaka kĩgongona. Tũgĩikara ũguo tũgĩciruta ũguo ũkaigua mũndũ akiuga kandi nĩ irutwo nĩgetha tũgayanwo nĩgetha mbeca icio ikorwo cirĩ raithi mũndũ akahoya arata ake. Koguo hau nĩho guoko kwa Zerubabeli kũingagĩrĩra. Guoko kwa Zerubabeli na ti guoko kũrathime na ti guoko gũkorwo kũrongoreirie gwaka. Zerubabeli nĩ gwakũra akũraga. Zerubabeli etagĩrĩra gũkinyanĩra ihinda rĩtagwo baby shower, Ruth Kimani, baby shower. Zerubabeli nĩ okaga na no oke ũmuone arehe tũguta ta tũtũ na tũnyitie ũguo. Zerubabeli ndendaga kwaga kĩndũ ekũrehe kĩgongona-inĩ. Zerubabeli etagĩrĩra ũthomithie mwana, ukamũthomithia primary, secondary, agathi university. Hĩndĩ ya graduation Zerubabeli agoka egiritanĩtie ũguo nyitĩte ũguo akageithia mwana na ciringi 50. Zerubabeli ndarĩ handũ endaga kwaga, na tondũ Zerubabeli matitwĩtaga ithuĩ, nĩ ithuĩ twĩtaga a Zerubabeli, nĩ ithuĩ tũmeraga ũkai. Koguo nĩkĩo mokaga na makaingĩra, na marĩkia kũingĩra matirĩ ũndũ ũngĩ. Koguo Ngai ũrĩa waigua Mwathani agĩtwĩta tũthiĩ tũkamateithie gũthomithia ciana ciao, mũrĩ mũigua? No akristiano nĩ maugaga atĩ tũtirĩ na mbeca, ndirĩ na mbeca cia gũthomithia mwana, nĩ ndeithĩrĩrio oi ndeithĩrĩriai. Zerubabeli akarũgama kauga nĩ ngũgũteithia gũthomithia mwana, no wĩra wake muoroto ũkoragwo arĩ gwakũra. Na kĩrĩa gĩtũmaga Mũisiraeli ahingwo maitho nĩ Zerubabeli ahingagwo nĩkĩ? Nĩ ũgũta, kwaga gwĩtĩkia, kwĩmenya na gũtaũkĩrwo ũrĩa ũrakĩra no nĩ Ngai waku. Na angĩkorwo Ngai no atũme mwana akũrĩre mĩeri 9 nda-inĩ nyama-inĩ, ũreciria ũguo nyama-inĩ, agakũrĩra mahĩndĩ-inĩ, na nĩ ihĩndĩ rĩgathi rĩkarama na rĩtitigaga rĩathũkie mahĩndĩ ma mũtumia, rĩgakũrĩra nyama, ĩgakũrĩra nyama-inĩ ĩngĩ na ndĩtige yabuthia nyama ĩrĩa ĩngĩ. Angĩkorwo mwana ũcio nĩ akũragĩra haha na mũtumia akuĩte nderaga mũthuri ndeithia rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga wĩra-inĩ wa Ngai, nĩkĩ gĩtũmaga ciana-inĩ citũ harĩa tũbatiĩ kũrũgama tũkagĩra a Zerubabeli. Ngai arotũteithia in 2022 iwe korwo nĩyo resolution itũ ya 2022 atĩ nĩ tũkũrũgama gatagatĩ-inĩ kũndũ wothe tutasimama imara, tũrũgame arĩ ithuĩ tuge no. Ndũrĩ wona mwana mũtumia
kana aciari magathomithia ciana ciao mwana karekia class 8 mwana kagorirwo uniform akagorirwo kila kindu ukaigua muciari athie kundu agacera kau maikara mari akauga atiriri etanjira atiriri Ruth Kimani thi ciana ciaku itiarikirie guthoma mabuku mao mathire ku gutire mundu muhoi thiini wa thi ta mukristiano ni kwaga nake Zelubabeli aigua gukihoya ibuku kaba kunengere kamwe tu onokorwo ni karia ka English aid karia kaigana ugu kana ga storybook ke Zelubabeli atigaga ena kanyamu gake kanini onakorwo ni ka handkerchief tagaka enako gastikite thiini wa nguo-ini yaku nigetha agoka muthenya mugoga claim back Zelubabeli ndokaga gu claim kindu atahandire na Abel Kamiruno ni mukristiano tondu akristiano ni akwenda kuinaga bara kuinaga thina ni kuritu na no hari andu kurona tari kuritu guku uguo mutari thi kuina mathina wina thina guriona no tu ni twamenyerire Zelubabeli hingo ciothe tukaruga irio tutitikitie ngima no ihie hatari itharu ria Zelubabeli nacio cia kinyanda igatuthukira totinda thime according to maandiko ma Ngai na rekoro Ngai no atuteithie kusimama imara. Aliyetuita ni mkuu kuliko aliye duniani, alianzisha kazi nzuri ndani yetu, ni mkuu, ni mkubwa kuliko wale ambao tunawatizama kwa macho. Tumeona wafalme wakifa, tumeona magavana wakifa, watu walio na mapesa wamekufa, matajiri maskini wamekufa, watu walio na majina makuu magakuwa magathi, lakini aliye aketie kwenye kiti chake cha enzi angali hai. Kwa Ngai arotuteithia nigetha twarugama ithenya-ini ritu, twarugama handu-ini haitu, tukurane oni Zelubabeli na ndari handu egukira. Ngai akuheire mwana, cokoho uthio mwire atiriri Ngai ni waheire mwana, ni akinya guthii form 1 ndiri undu ungi wa gwika. Iguru no riathane, iguru taru ringiathana rire Ruth Kimani oya kana karia ka Pastor Monica karecho ugathomithia. Iguru no riathane uguo, no tiwe guthii kuga atiriri kutagitho muhoro wa Abraham Canaan kwagia ngaragu, Israelites gutiri handu mathire kuba uko Egyptians, mathiaga na indo ciao, mathiaga na fedha na dhahabu, na ciana iciroro itige gucera kanitha-ini, na ndiramenya niki matari kanitha-ini, mabati gukorwo me kanitha-ini. Koguo maingire othe kanitha-ini, na mwarimu wa Sunday school ero ciana cikare kanitha-ini, na matifati kuhingurirwo magume kanitha-ini. Koguo agikorwo wina mwana waku hakuhi mutware kanitha-ini, agikorwo ni mutigaga ndiki yari ona kanitha-ini matie gutugia. Mwathani arogocwo, no korwo ni mathaa mao ma kuria makiheo gia kuria. Mwathani arogocwo. Koguo twi haha hegie ki turathoma horo wa ki tokorwo mutire Kenya ni muthire mureciria ati riu kuria mukwambia kwandika to twi third term, to ni mura imagine ciana riu turaingira third term ithe tiguo. Koguo first term igakorwo ri to riu ni maundu ni mandukanire makinya hau. First term igakorwo ri April niguo first term. Riu hindio niguo andu makorwo mabangite gukorwo ati ni ngwambia gwethera sponsor mwana wakwa akamuthomithia. Tigana na Zelubabeli, mwanare marongoria giti-ini gio thamaki. Ngai uria wakuheire cokaho umwire atiriri ni ni ndoka. Taru ni ngenagio ni mutumia uria wathire kuhanda ni Elijah, uria ni Elijah. Itheti Elijah tu wathire kwa Zarephath. Ni Elijah wathire kwi mutumia nigetha auge ni ukuheo kana gaka kahi karia gakuire. Ni Elijah. Ni ngenagio ni muno ni mutumia ucio riria kana gakuire, na ni Elijah Elijah mutumia ucio naga mundu ucio wa Ngai akihetuka
approach muthuri wake mutumia akimwira atiriri ni nguiguira ndungata ino ya Ngai tha ni tumuhe handu aikarage tumwakire handu guku iguru na tumwakire gitawa gia gucuria gikingi gia gucuria gitawa gikingi gitugi gia gucuria tawa na gatanda na handu arikomaga koguo Elijah agiakirwo kanyumba ndiko migakirwo kanyumba ka iguru upstairs koguo Elijah mokana ndungata ke magathie ku riria maikarire Elijah akiuria kiono utugiu ni wakira akiuria mutumia uyu na muthuri utukumekira atia ndungata Elijah kiuga guku gutire mwana mutumia ni gwahoirwo ni Elijah na akiamukira ki mwana riria mwana akuire acokire he Elijah kimura ni ndietetie mwana ni ndugita uhe mwana we ni we wekiri atia na riu mwana ni akua koguo gutire kindu kiega ni waga school fees shoka he Ngai ni we waheire mwana ni we mwamurutire watuma ndi murute primary riu ni secondary yidi na besha nyuni no ri wandu ingi magithukio meshiria taru andu ni moe namba cia cifo mena cio no scripture ya Biblia ne mwenda miwi taru ungiuria mundu taru ni gukundio na wafisia ni kuri muthe wa mita na cifo ni ona dio ikana ni kuri no tori andu aguku mo gutora ginya police post ya guku niriku na kwire ona dio ofisia MP kana ya ona dinge kwira cia government kwira cikorogo cire guku ni dio maundu ma guku no ungiuria mundu tondu ni kuri andu mamenyerire bursary fund mathomithĩirio ciana ciao na bursary fund magathomithĩrio tucucu twao na bursary fund makaingira tumaito-ini twao na bursary fund gutiri undu ungi moi nawe mwana agathomithio iguru riroreire wakinya hindi ya blessings hau niho aciari mariragira tukirathimo utang'eng'ana ithe ndathatu wa community ithe ti mucango ithe nduikarire wihokete mundu ukiriganirwo ni Ngai ati ni kuri hindi mandikumuga ni ugabatara riri ukangaira ngahugura thio wakwa na ndikuigue ndorie maitho makwa na kungi na ndikuone ati hinge matu makwa na ndigwekirira giaku hindi yo ni ugetha kirathimo ukiurura guku guothe ukiuga mwana wakwa ni ndamuthomithirie no Ngai ni aroraga agacoka haria history ni ya mwana ya thomithirio na ki mwana yekeirwo atia wirute gwetagirira Ngai tigana na Muzerubabeli tikwendera uiga ati ni uru ni kuri andu aria ni kuri kisiria so deserving andu ingi mahuthirite opportunity ya gia na nduri mukia andu ingi mahuthirite opportunity ya thini na nduri muthini na ni undu wiruo muno nawe riria kirathimo gagibatara haria mundu muthini yaririire ukarira ugietha kirathimo to ni giethagwo ugathikiria kuka haha kwihinga kuria na kunywa to no nginyo urikie wilderness yaruo na maithori mwathani arotuteithia ungiona mukirite uguo ni mahiga murakunya menya Bible menya kirikaniro ona kuri andu matoi Ngai no Jesu no roho no kuri andu matoi ona kuri andu mugaga athurira 28 ni Ngai kuri andu mugaga cumbeire inye tondu no guku Kenya gutire wabici thino ya Kenya atamiui to ni afataraga ki guoko kwa Muzerubabeli kumwakithie na tigwaka gwakaga ni gwakura tareke tuigure gwathire na mbere koguo ni mokire na makiuga ni marenda gwika atia gwaka hamwe nao tondu makiuga tondu tutungatagira Ngai wanyu na nikio onaga hingo ciothe nginya ateti marugama thiini wa kanitha maugaga atia kanitha ni witu na ni tukuwaka ni tondu tuhoyaga Ngai umwe na inyu mukauga atia amen ukona kawabici kambiriria gwakwo haria niki Muzerubabeli niguo ciraga agacira hingo ciothe kaiga atia tuhoyaga nawe Ngai umwe na ringi Ngai uria hoyaga tiwe ti Ngai ucio uhoyaga koguo turathoma thiini wa verse kiriu eke tuthomerwo ni bishop witu verse 3 na riri Zerubabeli na Jeshua ona anene a nyumba cia maithe ma andu a Isiraeli magiciera atiri inyue mutire ho ona hanini uhoro-ini witu
wa gwakĩra Ngai witũ nyũmba. No rĩrĩ, ithuĩ tũnganĩte haha ithuĩ ene, nĩ ithuĩ tũgwakĩra Jehova Ngai wa Isiraeli nyũmba, o ta ũrĩa Kurusu mũthamaki wa Perisia atwathire. No igwe nĩ marega. Tũthi verse 4 Bishop. Hĩndĩ ĩyo andũ acio matũrire bũrũri ũcio, makĩagia andũ a Juda hinya, makĩmanyarira rĩa kĩro-inĩ. Tareke twambe tũrore atĩ mamagire kĩ? Makĩmagithia hinya. Makĩmagia hinya. Kũmagia hinya nĩ walikosa nguvu. Tondũ nĩ magire hinya, nĩ mamagire mũno. Thũ ciao nĩ ciamagire mũno. Koguo a Juda, a Benjamin makĩaga hinya wa gwaka. Na nĩ ũrĩa mũndũ agithagio hinya nĩ wathiĩ gwaka. Ũgũthiĩ gwaka ndũĩ mĩtaratara ya gwaka. Ũgathiĩ rĩngĩ ũkona mũkanjũ nĩ oka nĩ agwĩka ũũ, ũikarangĩte nĩ aya nĩ amagoka. Ũguo mũndũ akinyaga handũ ũkaga hinya wa gwaka. Koguo rĩ makĩagithio hinya. Verse 4 yatwĩra wega, hĩndĩ ĩyo andũ acio matũire bũrũri ũcio, makĩagia andũ a Juda hinya, makĩmanyarira rĩa kĩro-inĩ. Rĩa kĩro-inĩ nĩ kĩ? Foundation-inĩ. Na nĩ nyũmba yothe nĩ mũthingi. Kila kĩndũ gĩothe nĩ mũthingi. Akĩagio hinya. Nĩ ta mũirĩtu ũmũthĩ, kai Grace athire kũ? Itarĩ ndĩamuona ũmũthĩ. Ke mwena ũrĩkũ? Sunday school. Nĩ tũmũthĩ Grace witũ uge nĩ areka ũhiki. Ambĩrĩrie kũgio nĩ andũ gũkũ. No anyita nĩ kairĩtu arenda kwambĩrĩria gwĩka ũhiki, nĩ twambĩrĩrie kũmũgia. Tũnyite kĩhiko gĩake foundation-inĩ. Koguo age hinya hinyĩrĩrĩke. Koguo na harĩa agĩka ũhiki tũkĩmwĩkĩra neti-rĩ, agakorwo ahinyĩrĩrĩkĩte. Na tiguo gũgũtuĩka. Nĩ tondũ nĩ agithirio kĩ? Hinya haha. Koguo Isiraeli, a Juda na Benjamin, thũ ciao cikĩmagithia hinya. Nĩkĩ gĩatũmire cimagithie hinya? Nĩ tondũ wa kũmagia rĩa kĩro-inĩ. Tondũ marenda kũrehe indo. Marenda marehe indo cia gwaka. A Benjamin na a Juda nao makarega. Tondũ nĩ mamenyaga andũ aya no marĩtũgia. Koguo rĩa kĩro-inĩ rĩao nĩ magire hinya mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere Bishop please. Verse 5. Haya. Ona makĩhaka aheani kĩrĩra nĩguo mathũkie. Ũguo no igua mahaki ti hĩndĩ mambia. Mahaka nĩ bribing. Mahaki nĩ corruption harĩa wĩiguaga ungumania nĩ wambatĩra. Tarĩu okorwo nĩ tũgĩaka kĩgongona gĩkĩ, ũkaigua he mũndũ woka waingĩrĩra. He mũndũ warehwo. Koguo andũ magathi makamahaka na kũrĩa makamera thiĩ mũmagie. Tarĩa twakaga Njatha-inĩ. Tũgĩaka Njatha-inĩ gũtirĩ kĩgongona gĩatũgire ta Njatha-inĩ. Tũgĩkinya handũ nĩ twagiĩkire mũno tondũ mũtirĩ mbeca na nĩguo mũrathĩnĩka. Na twarĩ o ithuĩ tũgĩaka na Bishop. Koguo andũ a kũu itũũra rĩa Njatha-inĩ tondũ matiĩtĩkagia. Andũ arĩa twathire nao na mũrata mwende arĩa twathire nao Njatha-inĩ mũthenya wa mbere nĩ moĩ. Kwarĩ kũndũ kũrũrũ. Koguo matiĩtĩkagia kũu no gwakwo kĩgongona. Noguo muonaga gũtari ũmũthĩ tiguo kwahanaga Njatha-inĩ kana tiguo Kirio na gaka karĩ kana. Kirio tarũgama ũmeke ũguo. Gaka angĩkorwo kĩarĩ na mĩaka mĩingĩ no gakata mwĩkei ũguo. Karĩ na mĩaka 3 kana tiguo. Ona kakuĩte kanyatha gake ũmwĩkĩre. Ũyũ mũramuona. Oka kanitha-inĩ ndarĩ na kanyatha goka aganeana. Ona John ũrĩa wakwa mũramuona DJ Caves. Maceraga nake. Twarĩ twana tũnini tũgiaga taya. Koguo nĩ kĩgongona. Tũgiaga mũno. Koguo nĩ twathiaga gwaka tũgatũmĩrwo makanjũ. Nĩ twathiaga gwaka ona nĩ ũthiĩte kũnduta kũrĩa Kĩamũmbi. Yes. Ũkĩrĩra mũno. Ndĩrĩta mũno ngĩũka njikĩtio gĩkari-inĩ kĩu. Kwanza ndanyitanĩirio na arĩa maranyua mekũnyuaga niĩ ndũgamĩte o mehere. Ndĩngĩcũkĩra ndĩgĩkari-inĩ kĩu na nĩguo ndĩmũrĩringĩrĩra. Ngĩkinya kũrĩa njũragio ũrarĩra kĩ? Uma na ya mbeca cigana na niĩ ona ndikĩrĩ ndaruga atĩ ũrugagĩra ha nĩguo manjũragia. We ũrugagĩra ha? Hĩndĩ ĩyo ndĩ gĩkari-inĩ. Tigana nako korwo karenda gũikara kanitha-inĩ. Mwathani arotũteithia. Tondũ yarĩ no ithe mũtirĩ ũrĩa ũthiĩte Njatha-inĩ ũkĩingĩra ũguo ithe nona hau ũrĩa hahana. Kũu rĩu kwahanaga mĩrebi. Koguo nĩ ithuĩ nĩ gwaka tũraka.
koguo twathi twakinya hau ngikora he uria kurathi na mbere ni thigari ni ciakinya ni kunyita andu ithe ti urugame uguo ambe wiyeherere ru boda igicoka ndacukire boda igithi ithe ti weherere mambe makiehere tondu hahanaga hau niho maitaga manyamu mama makeragwo njohi ni gacira kau wonaga tugereire maundu-ini maingi muno ngari itu yatuire turagirwo hau tondu mahuragirira mbao micumari ikarorio iguru hagaikio manyamu macio macungo tugerete ngari igaturikira hau koguo riu nie ndugamite ithe ti njehere ndokire nyitanitio cika uyo mama ngikio gikarini riu tundaririe muno tondu wa njohi mena cio hau twathi twacuka kuria manjurigo urarira niki urugagira ku warugagira iri-ini iriku wanyitwo igana atia tiga kumakania ko ni ndurambiriirie riu no ndu cio ni wa bishop akigira ndaririte muno ndari ona ndiahotiri undu to maugire tweniwe mama munyamelie ndaririre kiriro kiari kiuru muno koguo ni matugire gutiri itura ria tugire ta Njatha-ini tumaigwa kigongo na nginya makoiga gutigwa ko kigongona na ithu tugathie magathi nyingi ugaigwa kanjo ni ciatumwo riu mambiriirie gwitigira ni mundu wa mai mundu mwa mai agiukaki ariire ngiri 28 tukimwitie mbia cia kigongona tukimwithi tutungataga Ngai mutura muoyo cokia mbia cia kanitha riu mambirie gwitigira Ngai ambie kuraga andu ona ndarwarire ithe tugukua kwire agiikaranga ungi nake ndiwe ni kieki uguo gwathiri uguo ari othe nginya matuire mapupaga kigongona-ini tugithi gutonyo uguo ria twakoraga ria moni ni marwara maguru ni makua ni meka kiamwe ni moja hindio niguo matiganire na Njatha-ini riu tumiririkana tukera Ngai tukaririkana Ezra 4 ni twagirwo ria kiro-ini ria kigongona kiu foundation-ini ya Theophilus no Ngai umuthi agituhotanira githi mutirona ni kwega tugithikuaga no full gospel yariku nyandere na hinyo uguo riu thie twathi tugakora makanitha ona gwiciria ni tucangeire muno makanitha macio thimiti ndui tuthia tugakora gugiakwo andu no meciri ta twendaga gwitu Njatha-ini gukure muno tuthia tugakora kanitha giakwo tugatiga thimiti tugatiga kithimiti turia twari muno thimiti kigongo igongona-ini cia Njatha-ini niki to ni tuonete uhonokanio wa Jehova Ngai tura ririku ati umuthi uni uguthi ugereire uguo ndukore mundu ukomete barabara akuite Njatha-ini ni Ngai ni mutura muoyo Ngai witu arogocwo ni kuri muini umwe utwiraga ndendaga kuona itura riu tondu tugithi kuu ni kwanyuagira akurumage uguo thi twamukorereire kuwa gikuruma uguo thi na Ngai umuthi ni amwikite wega thini na ni muini wa gospel koguo ria kiro-ini ni riri thina mundu ni aherekaga muno mundu ni athinikaga muno ria kiro-ini ona ria kiro-ini ria marriage ndiri ithako ria kiro-ini ria amuthingi wa uhonokio nduri muthako lakini unaposimama imara Mungu naye anakutetea. Tulikuwa tunaimba pambio moja Peter atatusaidia simama imara ataroga mai umtete na mimi sikimbiangi Peter simama imara umtete Bwana Yesu simama imara umtete Bwana Yesu imara umtete kai muranyitanirie uguo mtu mwenye asimama imara anashika hivi si orote huyo mwenza kumwambia simama imara umtete Bwana Yesu simama imara umtete Bwana Yesu simama imara umtete Bwana Yesu simama Yesu naye atakutetea haya ukiwa kijana we umtete Bwana Yesu ukiwa kijana umtete Bwana Yesu ukiwa kijana umtete Bwana Yesu mtete Yesu naye atakutetea amen thank you rora mundu uri thutha waku tokorwo ringi ni mutumia waku ni okire utige ni warora mundu
Unapotizama mwenye ako mbele akikutazama na wewe mwenye uko nyuma yake mtazame. Wawili. Tazama aliye nyuma yako, si aliye kando na wewe, nyuma. Make sure umetazama mtu. Mwire we murathime. Mwire simama imara. No mwire utigio teithio na kwenda guteithio. Turewama wakire Ngai kigogona na indo ciaku. Mwire atigio guta. Reke tuikare thĩ nigetha tuigue hau hangi. Koguo twatigire thĩinĩ wa verse 4 or verse 5. To verse 5 through Bishop. Haya. Twatigire ni mamukira kindu gigwitwo mahaki. Ona makihaka aheanikirira niguo mathukie wira wao matuku mothe ma Kurusu muthamaki wa Perisia. Nao magika o uguo o nginya ihindi ria gwathamakirwo ni Dario muthamaki wa Perisia. Noigua athukia, ahunithia, ahukithia, anyaririthia magire Israeli kana muhiriga wa Juda na Benjamin nginya gugiathano ni athamaki eri. Nita uria tuonaga tari mundu gwitwo president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta aria maramugia no magianire ni ruciaro rwa andu aria magiaga baba wa uthamaki-ini ni mwanyita riu undu cio no ukandikwo kirira-ini ciana citu ni igathomagirwo horo ucio. Koguo thiini wa Israeli magiakira Jehova Ngai kigogona riria a Juda maregire uteithio wa thu ciao makirega mahiga mao kokoto ciao to hindi gutiari mabati Ngai akagirwo na ihiga makirega indo icio ciothe ciao materials ciao iria ciothe marehaga. Israeli marega, a Juda na a Benjamin marega. Ni toria mundu gwitwo Daudi riria athire kugura miti ya gwakira Jehova Ngai kigogona. Ithe nake nderirwo ni ekuheo akiuga aca gwakira Jehova Ngai kigogona na indo ciakwa iria ahete. Koguo riria maregire ri ati magirwo ihinda-ini ria mothamaki meri. No tare hindi gutia thamakagwo miaka 5 kana miaka 10 taru uria Kenya kuratwikire. Ni ugathamakwo taru uria kwathamakirwo hindi ya our former president the late Moi uria thamakire yo miaka 24 agituro thamaki ugu mathamakaga ti hinda ria mundu aheagwo ni Ngai akeherio ni Jehova Ngai. Koguo ihinda riu riothe andu aheani akirira niguo mathukie mahakwo nigetha mathukie wira wao matuku mothe ma Kurusu muthamaki wa Perisia. Nao magika uguo nginya hindi iria gwathamakirwo ni Dario muthamaki wa Perisia. Koguo gwathamakirwo ni athamaki igana Kurusu na Dario. O kigogona gikigeria gwakwo nigetha matonye guoko kwao ihiga riao make kigogona. Ni muranyita oguo tu niguo mageragia tondu shaitani ni endete muno. Taru kanitha uyu wakire warika niguo twetiria andu kai na mugikora kwina speaker na kwina kila kindu no kigogona tutakite. Koguo shaitani ni angiakenire muno agiuka guku akaririkana na kamera ino ni yakwa to ni tungietanire mucango okai. Koguo hindi yo niguo Farao agiokire magoka tukihuthire Zerubabeli magioke magagiuka nao ng'ania magoka hindi yo ya mucango niguo gukoragwo kuri kurito muno tondu menyaga ni kiingira to shaitani endaga gucuria gatangari gake oguo tu agastick hau. Koguo rimwe mukageria kuga shindwe pepo toka na itigathie toni kamwira thimiti twi guku muthanga witu wi guku kokoto itu wi guku no rutoru ni uitiguo ndari kindu angihota gwakura nikyo rigwa nake Jesu akiuga thini wa Mathayo muthingi wothe utahanditwo ni awa nie kumunya mwathani arogocwo. Koguo kiugo gikoiga ati makigeria hinda-ini rio mothamaki meri magiaga muhiriga wa Juda na we Benjamin. Koguo no kurakuo na no kuraciaranwo o kigogona gikiginyanwo nigetha giakwo
no muthu ino ya Israeli irugamite kaiga kigongona gitigwako ni toria thu yarugamire andu matataukagwo thu ikirugama thiini wa bururi wa Kenya o muthamaki arugama akagiagwo tondu bururi wa Kenya ni shaitani ni amenyaga ugiagwo naguo hari kindu gigwitwo development nigetha bururi undu kae gukura tuhote kwihanda koguo muthamaki arugama gukarahuka andu acio akorwo na muthamaki makambugia miaka-ini yake 10 makona ni yathira ndari undu ahota gwika tondu gutire handu ungihota gwaka riria gutari na thayo mwathani arotuteithia koguo reke turore thiini wa verse 6 koguo nawe riria uragia Ngai riria uragia Jesu ukagia Roho Mutheru gutingigia no kurio thiini waku andu ingi ni mendete muno gukorwo no kurio thiini wa miturire yao no riri Ngai agakwiragerera na njira ino nigetha ni tondu ihinda-ini ria gwakwo molding ni gwakura unafinywa na mfinyanzi. Kwa hivyo napokuambia nenda katika mkono wa kulia ndurenda kugerera guoko-ini kwa kuwa hau akwira kuri andu muthi uyu ona makuire matari mona maundu maria meranirwo kuri mundu ngimwira Ngai ni wa ciraniro akurie iriku tondu ndari ahingirio niki tondu aturaga agianaga na Ngai ero ni ihinda ria kurugama wirugame ndarugamaga ero atura hanaga thu cia Isiraeli ni kuri andu matwikire thu cia Ngai tondu ndo matigaikara no thingu makirwo thoma kiugo lisome neno matirenda guthoma makirwo andu aya hoya ndarenda kuhoya girira njira-ini cio thingu ndekugerera tigana na indo cia mahaki kuri andu maturaga magianaga na Ngai na nikio urona Ngai ikarire agio ni mundu akiuria ciugo ici mundu kariki ndatura ngianaga nake ati nikia ngio onake ni arigirwo mundu niki koguo kuri andu muthi nginya muthenya umuthi magianaga na Ngai ni thu cia Ngai Ngai athi gwaka haha matirenda Ngai yake marenda guikara na njira ciao